Ndagitari, His Eminence Bishop Dr. JJ Gitahi, ariwe ndagitari wito wa mishi, nigetha turoge, nigetha turunge, nigetha tuwarie, nigetha tushokie roe mukaro, hari arugorire thiini wa mishi itu, go ici na njuragano ici cikoretwo thiini wa mishi, ungitikira kuhurira mundu thimo na ukorwo giturana na ithuĩ o muthenya o Jumamothi, hena maundu maingi muno ungithoma na mishi itu ikorwo ya kugacira. Karibu sana Bishop. Thank you. And good to see you. Good to see you too. And you're looking good in white and green and navy blue. Mwiroreri witu mwathani akurathime gukorwo hau, mwathani agweke wega ni gukorwo na ithuĩ, mwathani akurathime matuko macio utwendete nginya ati uragie Saturday gakinya nigetha ukorwo tabarĩra-inĩ ĩno one beti unyone na uigue kĩrĩa Ngai aharĩrĩirie nĩ ũndũ waku. Thank you muno, cio nĩ wendo mũnene mũno na support nene mũno itangĩhota gũtarĩria, na ingiuga nawe muthenya ũrĩa ũkabatara gu support mwathani ga gu support, na ningĩ nĩ wega nĩ ũndũ wa gũikara haha. Maũndũ marĩa ngũbundithagia ngũkwĩra rĩngĩ ta ũrĩa Paulo erire Timotheo, tegeragia na kĩo kũruta na maũndũ marĩa ngũrutĩte, na ni noguo ngũkwĩra maũndũ marĩa twaria haha, geria muno kumatwarithia na mbere, geria muno kwĩra mũndũ ũngĩ nigetha makinyire mũndũ mwangicenjia ũndũ ũcio wa bata muno. Ithuĩ tũmbĩtwo tũrĩage na njĩra ithatũ, tukarĩa na kanua, tukarĩa na maitho, na tukarĩa na matũ. Rĩu haha nĩ maitho ũrahũthĩra gũtũrora, na muno muno ũrĩe na matũ, tondũ mũndũ na thĩinĩ atũragio nĩ kĩrĩa mũndũ aiguaga. Niĩ nginyĩte haha nĩ kũigua, onja kũigua mwarimu na kũigua kiugo kĩa Ngai na kũigua maũndũ marĩa mekuo. Mũndũ ũtaiguaga nĩ mũndũ mũru, na ndiramini kũigua na matũ maya, tondũ arĩa Ngai atatithĩtie kũigua na matũ nĩ maragerio na ciĩko na makaigua na njĩra ya maitho. No mũndũ ũtaiguaga ndakũraga na ndacenjagia na ndarĩ ũndũ mwerũ ũgĩaga thĩinĩ wake, na mũndũ wendete kũigua, na mũndũ ũcio akũigua kũu gĩtĩo acoka thikĩrĩrie kĩrĩa aiguire agĩthuranie, athure kĩrĩa gĩake atigĩre ũngĩ gĩake, mũndũ ũcio nĩ atuĩkaga mũndũ kũrĩ kũgũikara hau thikĩrĩrie na wone na Ngai nĩ ũkũrathima. Asante sana Bishop, nĩ twakena muno twarĩtie ho hĩndĩ wengĩ harĩa twatigĩire na tũkoretwo tũkĩmũrĩka ũhoro wĩgiĩ mũciĩ. Yes. Na tukiuga atĩ God is the author. Yeah. Niwe mwambĩrĩria wa mũciĩ. Na tukanarrow down tukina tukimurika tugoka thĩinĩ wa itugĩ cia mũciĩ na maũndũ marĩa matuaga mũciĩ na tukimurika itemiria mutumia 2 weeks ago na Jumamothi ĩhĩtũkĩte tukiambia kurora ũhoro wĩgiĩ itemiria mũndũrũme thĩinĩ wa mũciĩ na ũkĩria maũndũ marĩ very strong na mangĩ matumire ngoro cia andũ aingĩ icai makĩyũragia mũndũrũme agwĩka atĩa, mũndũrũme akũrĩrĩrwo no ũkiuga atĩrĩ mũndũrũme ndarĩ na mwene. Wa mbere ti ngui, ti borithi, ti thirikari, ti mutumia, everywhere he is an endangered species. Icio nĩcio ciugo iria wahũthĩrire na ũgĩcoka ũkiuga atĩrĩ mũndũrũme no nginya ambĩrĩrie kwĩyumĩria, kujitokeza emenye. Wa mbere nĩ aheirwo authority nĩ Ngai, no nĩ handũ hakinyire mũndũrũme akĩremwo nĩ authority ĩyo. Ũkiuga rĩu mũndũrũme no nginya ambĩrĩrie gũcoka harĩa he hake, atige maũndũ ma kwenda kwĩgũgũma nigetha onani. Ukiuga mũndũrũme ti bara ya moko, ona mũndũrũme ti kũhũyũka na maũndũ maingĩ mũno watarĩria ti kũgĩrĩria ati ũrĩrĩ na noho tũgũthiĩ na mbere naho nigetha rĩu twambe tũkindĩre gĩtugĩ gĩkĩ gĩtondũ nĩ itugĩ cia mũciĩ tũrarora, tũkindĩre gĩtugĩ gĩkĩ kĩa mũndũrũme nigetha rĩu tũcoke tũrĩcoka harĩa twarĩ in the matters of compatibility. He kĩhĩ gĩateng'erire my brother kĩmũrumĩte na my brother arĩ ihenya mũno agĩteng'eria kĩhĩ kĩu. Ũrĩkũ MCJJ aca ũngĩmũkũrũ wĩtwo ithe wa Ndokathi agĩteng'eria kĩhĩ kĩu agĩkĩnyita, na tondũ nĩkĩamenyaga nĩ gĩkũhũrwo mbara atarĩ njega rĩ, kĩanyitwo rĩ gĩkĩruta nguo gĩgĩko gĩkire moko ũguo tondũ kĩanyitirwo nguo gĩka moko ũguo nguo yume nguo ĩyo ĩkiuma. Rĩu brother agĩtigwo na nguo tondũ kĩarĩ na ka jacket tu, rĩu gĩtingĩnyitĩka rĩngĩ tondũ mũndũ atarĩ nguo ndangĩnyitĩka, mũndũ atarĩ nguo ndanyitĩkaga hana mboco. Rĩu gĩkĩũra biũ, my brother agĩtigwo na nguo. Ũguo nĩguo tugaga atĩ kĩndũ nĩ gĩa slip off your fingers, kiuma gĩaku no ona ũrũmĩtie tu nĩ kĩanyũrũrũka kĩarekia kĩa gwakĩuma moko-inĩ. Na ũguo nĩguo gwathire ũhoro-inĩ wĩgiĩ mũndũrũme. Authority na position ĩrĩa hetwo nĩ Ngai rĩ, ona amenyita nĩ yacomokire ta kĩhĩ kĩrĩa na ĩgĩtiga kamũhano tu na gakuo kayo, ĩgĩtiga karĩtwo getagwo mũndũrũme. No kĩhĩ nĩ gĩthire, nĩ nguo yakĩo wĩnayo. Oh my God, kĩhĩ nĩ kĩhũrire werũ. Rĩu kwanja kĩhana nĩ kĩnjaga rĩ gĩkaga my brother
Nye. Nye, boo. Mabema ke gote gukua. Era gwe yake utadu na nigiathie no ni agukinyitete erihirie marakara maria na nogia sleep his fingers position ya mundume ya sleep ko nitakunyororoka ikinyororoka koromitie kindu gitenderu gicomo kio moko-ini maku githie riu utigwo na kaundu kahana ta kindu kiu utigwo na gikoni utigwo na itawakara ni konu kagacomoka karuga riu watigwo na gikoni na gikonde uguo niguo kwahanekire munene wigi mundurume position ri gitwo ni Ngai na iheo iria hetwo ni Ngai ni cia munyokire moko-ini tondu watonirie how powerful man no gitwira ona thi ngima arumi othe magikora matari kuo mirugi ndicio gutigio mirugi tu akoro wiko gwe arugamite creation no iguthie na atumia rather menjire mani no mekugia twana aria me America no mekugia aria me Europe aria me Africa oh my god gutiri utangigia kana ucio nugo hinya wa mundurume no mutumia ciana ciake ni ndare guku thi ithire no horo cio riganire ni njiguaga andu makiuga ntuigana ine ngarigo ni hato igananire ati we are equal to what man can do that is far fetched that is figment of imaginations ko nita hatiri kindu ta kiu na reke ngwire kaundu kamwe umenye nginya Ngai ni ahete mundurume position ina gitio giake na mundu nyaraire aria hiku tondu twina arume mithemba iri twina arume atumia arume tondu muci wake gutikire muthuri niwe mundurume kuo no tikuga ni mundurume ni kuga ni guthaka arathaka position ya mundurume tiwe muthaki eta striker ringitwo haingiragio mundu ungi no ni moe tiwe uma meini uyu oka kunyitirira haria tondu game no nginya githi na mbere koguo tumia aya mecokete kuga ati ni muthuri ni muthuri gwakwa ukorwo kimenya nduri mundurume we na hatire undu ungi ukotuike mundurume even the single mothers they can't say no mundurume in terms of wira responsibilities ni cio ya tareke gwira kaundu nderirwo ndagitari wakwa wirika kuhuruka na Ngai ni anjikire uru ni kunjunya ndagitari Stephen Karanja gynecologist Stephen Karanja ni umwe yakwire hindi ya covid watindaga akiaria muno horo wa covid he was our family doctor ciana yakwa icio wonaga niwe uteithĩtie muno cikehige ciarwo afundithirie kaundu tondu ndakonsultaga muno nake na nitutite wira nake radio-ini imwe miaka ena twi nake every Saturday ni rugiaria maundu motarani na psychology na kagithomithia ma gynecological problems na mirimu anjirire ni raithi muno mundurume gutua mutumia no mutumia ndangithondekeka mundurume aca we ndugitua mundurume no uthiurutwo hormones cia tumia na wikiro testosterone no thire makai na weke atia no kiga kia mundurume gutire material cingiaka kiga kiu gutire dawa gutire kindu ta kiu gutire surgery no ugurire ici radio na gukubara ici dildos no ugurire icio no mundurume no aigerio theater and it is 8 hours surgery aume mutumia yes tondu rekega kia mundurume kihana no rekega kia mutumia kihana ndikubudithia maundu mau hindi ingi na uria iformaga mundurume ni raithi muno na akorwe complete na hau hahane ha mutumia biu skorota mwe guthondeka even the what we call rabia majora rabia mainora na mundu cio kumara hawa korwo mutumia niguo andu ingi America mekaga wamenya no aciara ciana no na child support nyingi uria tio ni uguthina uthiaga ugecokia mutumia watuka mutumia ndugacirithĩrio mwana riu no ciana iriugaga no mutumia ucio hau duka-ini yari baba mutumia ucio supermarket no mundurume hakuna mwana ndangithondekeka it's a matter of 8 hours surgery tukonana na Saturday ndi muhiki na within a long time ugore ginya no nduguciara aca ndungiciara uterus ndungihota guthondeka aca no nga hihi magathondeka ritano tha ici ndungihota guthondeka ona itumbiri matingihota guthondeka riu ri umenye Ngai ni atite mundurume na kamutambura muno tiga ni mundurume agithie akeriganirwo kana gatindikiririo kona-ini muno ri itori ni muhite na njira ciothe ni oe Biblia ugaga ati Ngai ni ithe wa ciana cia ngoriai na niwe muthuri watumia ndigwa ucio ni mutumia ukwirirwo automatically Ngai atuikaga murume na niwe ririkitaga maundu make
no hatire handu haugite atena nowe mutumia wathuria ndigwa aca ndatuikaga we muthuri waku ithia ndugeterere Ngai atuike mutumia athuria ndigwa hau athomene atiganirie maundu-ini mothe waku ithia umoni wibange ndugeterere Ngai oke ati atuike ni mutumia ati Ngai kwanja reke ngwire muci wi muthuri ndangiingira. What do you mean? Aca aingiraga kuu gwakuo Ngai akire mundurume na nio he horo wa gutia muka wene tondu muka Kristo ni kanitha hatire handu haingite tiwe wene mutumia wathuria ndiko aca muka ni kanitha muhiki wake ni kanitha. That's profound. Yes, na ke mundurume arore kwao ati inyua thuri teagai atumia anyu na mumendage tore Kristo endire kanitha ya na inyua atumia menyage muthuri gwo niwe mutwe tore Kristo mutwe wa kanitha. Kuguo kundu kwi muthuri Ngai okagetitwo ni muthuri tondu muthuri wothe ni mugongoni muthuri wothe mundurume wothe ni wa kigongona ni muruti magongona na muruti magongona ni kuga igongona ria gwaku muci ni we rutaga ugetira andu aku Ngai ya ona aria maragia ndeto cia kirira kia ugikuyu giki twaragia uhoro wa gikuyu na mumbi gutuikaga gikuyu niwe wathire githaka akirutira Ngai igongona getha ari ake mone arume airitu akenda gukira mbura nene muno na githaka kiu ni kwa na aheti maumite Ethiopia nikio na mugikuona muyahudi mahana-ini tondu nake mutumia uria watagwo Queen of Sheba ni arutite ruciaro wi Suleimani gutuikaga riria athire guciara ndokiri oro rathire oro uguo aca ni amunyirio kindu nyokire na mbegu nyokire na mbegu riu nikio wonaga mugikuona muyahudi makigucania muno ati niguo gituika ati megithaka mbura yaurire ne kihura ngwa nyingi muno haria mathia kwiywa niho makorire iritu aya na niho moyanire nao makeinuka no hau tiho tukiuma kiu kirira ni kia hindi ingi na kiu kirira ni uriheo ni kigoci baba imirimo ni mahinyagia icio ni mahinyagia icio we ni mugongoni wa gikuyu ngugikwiraga atiriri angikorwo nginya unduire-ini witu gikuyu niwe warutire igongona airitu ake mahike ni kumini muthuri niwe rutaga magongona gwake tukaruithia njui muno mundu gwitwo Ibrahimu muka athata niwe warutire igongona getha mukaciare mundu gwitwo Ithaka muka Rebeka athata Biblia ugaga ni Ithaka warutire igongona getha Rebeka ahingurwo aheo guciara mundu gwitwo Mikali athekerera murume akeina ni kurumwo arumirwo ni Ngai akeimwo nda na kihingo guciara ndake kiaga ruciaro ni ria anyararire Daudi na haha no nyende kwira atumia hujia muno atumia ngi ahujia maikaraga maisha very rough na maisha mathinikanu muno tondu maturite marumite mugongoni ucio ni arenda ni atumia ngani arenda ki we nginya we mutumia muhijoga ikarathi ugakoraga magikua ni mirimo fane angimemeri no ngoro muhujio guku na muthiru mbi yathire tene na Mikali tondu ni mugongoni uria anyararire na kiria gigutuma reke ngwire ohoro uyu tiga betigate kwanjia kumaka tondu ru wajia kumaka tene bahota kumaka muno thutha uyu kiria gigutuma rurire rwitu ruoneke rutukanu muno na tuthi tukinya handu twage taste kana reach gugatia utonga twitaga atia ni rich how riches kana however rich we were then our culture tondu gutiri mutugo wi sama wa unduire ta mu Africa generally mwire tu mu Africa na kone wa bururi uriku gutiri andwega kuma Nigeria o ginya kuma rugongo rwa Nigeria ginya guka ginya Kenya na guko rugongo ndire mwanga na geography ndiye ni na Ethiopia ni Somalia ni ko iria ine fi maritime border itu ni Somalia I think maritime border itu ni Somalia wabatu go ginya Mandera to Mandera ni njui ni nyonaga tukigerera hau uguo nigetha kinya Egypt ni yo rugongo haria biu guthi ginya Ghana na Benin gutiri kundu kwi mu Africa gutari mutugo mutongu muno wa mbere mundu muka na ujitikire njuge kiugo kiu ndi mu Africa aciaragwo oi gutia mundurume mabururi maingi nginya yo turigaini haha wa mutumia uyu murata witu uroire gitema makuria kwa airetu akou ni maru maturagia makiariria mundurume absolutely neguo airetu amathai guku gwitu ni koina maga makahutio mutwe neguo absolutely na kuhutio mutwe ni muthuri ni wega muno kiu gitako kirathimo kia ruototia na kibata muno kirathimo kia ruototia no how rich we are airetu aitu ni moe kuringa nguo magikara thi neguo
na iretu aito matiareaga nyama mbere ya ithe. Absolutely. Ati onora gero fagu go mbere ya ithe. Ithe ne onaga tagiciara ndia nyama teka muconora ekigurwo. Iretu aito matianyuaga njohi. Aca. No ucu manyire magekiria maithe. Kabisa ka iona ithe ndagikinyia nuthu. Anyua njohi wana tari karabati kimeria kiguo. Uri nginya gwega kubu. Uri kiguo kingi. Uri kiguo kiberagia ri karabati. Ndege ukuonia utonga haria andu mathie manyararira mundurume ni manyarara mugongoni. Absolutely. No anyita the high priest wa family na gucokia thutha haria twanjirie ati mucio wi muthuri ngai ndokaga ni andagikinya kuu atetitwo ni mugongoni wa kuu uyu mundurume uri tuingiraga kanitha ithuothe muikaraga thi mugatutigera ithuite magongoni-ini tumwitire ngai na tumwe horo wake. Ona ni rira ndari kanini ndona gathuri akurinwa aria memateru aria menderu nene ogoru tiga asa imuni beni digital ndiri maundu mothe mahuthirio athuri cio na prince masharia na prince secretary general wa Gesaka athuri cio meohete mwihotoro njohero na muthigi na nderu moyaga guoko gwa geta ngai na maragira ngai tari kumwariria ati awa ndagikwira atiriri na ni ngai arera netwaririe nawe mweri wa heri no kejera ni ugakuhe mbura awa tweweta ndatu ndore weconora ririkana kirekaniro giaku na Ibrahimu wete uria waugire akiuga imeni mbura ikauga. Undu ucio ni wathiire uthilite athuri aria mathia mugumo-ini gutiri athuri aria moyaga moko matheru na iguru magetana gutiri niki tondu mundurume ni athi atindikitwo eheretio position-ini ni system uria ndirakwirire ni system na katiba na undu wothe wikuo nginya arumwe wenyewe matiaragia ciao. Ondego mundu auga news-ini ndona haha njetereire njuke ndona news-ini cia Githima TV mundu akiuga ati ni marakaga thukuru yanga ya Konjonga cioro tondu cirore iko no cio cieteithirio ni aciari ao magithoma mao magicoka magithukuru no cio meteithirie na nicio ciana ireteithia no hare handura muno ri ni ati maranjira ciana cia tuiritu tona twambireni na cioro cia tuiritu niki tondu meteithagia thahabu nigetha thahabu icio preserve tondu muthiire wa mwana wa muiritu akienda gwiteithia ri no nginya ukiaure ciothe citakire cia kufurashi kioro kira dangerous na mutumia na giki kia flashing nui mutumia no nginya hithe niguo mundurume na ngiruga marenjini ona varaini ona ha kai citangikiambiririo hamwe ciambiririo hamwe itwarane hane ho ihe cenjagiria kumea ni monja gutuonia tutiri andu. This is a hatred psychologically mwana wa Ngai anjirie kwimenya munini tigare kwina mbeca hanini kuma kibakioka maundu marajia kuhana ta magira ithuĩ twathomire hindi ya Kenyatta na Moi-ri gutiri kihi kiari thuru ari thukuru ni Kenyatta ta riu nie ndathoma time yakwa nene thukuru ni ya hindi ya Moi no nie na njiguaga andu magitia ati thong nie ndathomire na thong. Did you see that? Yes no nani mafondaga riu cio na iritu thaa ici mangiria twaciikirite 80s ari 80s ciukite ne na cenjutia na goro ndoi ni ya gwithondekera ni yathondekagwo ni thina thiete ni nduka-ini aya ni Kenyatta gikathira mwena uyu no hagatigara rutumo kana nginya kwa gatagati-ini tu ni thong mwana uyu ungi thende ija na thende ino ingija it is no gakorwo rugamite uguo thukuru yani na thutha oneka tari ta wa buriki ukinyite ni tamata wa maburiki waketie murite ta kofa urina wa buri wa nyina njao agunya gogo na hindi kuraino ngaigua for real I'm telling you this story. God ukigwa wakunyugo ne muirite taka jeri twetaka muiresi ukigwa gukunyaka na mwana mukomethi ni morimu muhuru we ureneana kwineana hindi yo ni ta ikinya ona ruo ndungiigwa ni ta ikinya na hindi yo mwana wa muiritu kaba mamu wanyu akarimie kana hure mafuti akihubire uyu ni wega matuko macio ni magajohi
ni akirera gwo akauma njohi ya ithe itiguo ithe agagikinya ithanduku na kinyite ruhia acoke kiine mburi akenere guciara atha ici nginya guriguti gutiri renderia u niwe niki little did they know hindi no mathondekaga muiritu akendio matiathondekire muguri ya mathondekire kire kirendio no market matiathondekire matiathondekire thoko to matiathondekire kiri gikagura muiritu uyu niguo mangia balance cieri turathondeka muiritu akendio enderio aikoko kihi kirerwo we kimaniti ga thukuru mbire ihono ithomithirie Wanjiku kihi gigagitekera gikoya muno banju igatonyere uru na ka jacket na gitire thuruari ona ngitiga ni ndari na thongwe uria wa my sister the supply is high the demand is low doria wa my sister na uria na jambe no twitaga waru material Martin waru material na maina baba acio mathomete kwanja na gicati githeri thini gutire kindu ni cati ndaya akahinga oguo ri my sister mukuru wakwa membere itu hanini tutiri arika ne kiama gituigananagia ri wa jeri ni andu guthoma na cati akigocio wa imeri ni aguthoma na gicati mwanyita andu angi urona arume mahotetete tha ici ni urona na madambo kebini guku magitwo mau na sponsor their history is too painful but they are so painful Martin wa jambo mi ni painful na ni ararugama kuria kigumo no mundu ucio kuri imite ni kuritu muno Ngai aromuteithia amen riu ri ngagikwira atiriri riria bururi wa nina agongoni na ni mundurume uhanaga uria ruraya gwaikarire tondu nigetha ruraya rugathina in culture na uria ndo itura menja njo ni matwiroreire na ni maratuthikiriria nigetha magathina kimutugo ati mutumia ni atafokaga ruwe ndathire hindi mu Florida thiete gucera kwa mutumia wetagwo Sarah Roberts muhunjia munene muno ndiye kana mutumia turamuoya so sana an apostle ndathi gucera gwa timu ya andu arite ri magikinjira tutigitinda guko makindwara iria-ini undu wa makire gukora kapo ya mutumia na murume na twana twiri othe mejaga all of them na no thaka ni marathaka na mai na kwihuriria matiri ni tumitaga andu ite guko mabatha andu mathiaga muko mwena ni wa iria beach ya ni beach oh god hakuhi na hoteli ya Casablanca mutumia na medhuti othe na to them that does not mean anything it does not bother them oh god ucio ti undu hario ucio hario no toguo thitu na nguo no you walk Africa taruraire itu tabirorere tena ma Nigeria na cia Ghana watch and see how disciplined our women are absolutely gitio kia muhaka wa baba witu na baba tari muhaka wa muiritu na ithe ni munene muno however much you may love each other he muhaka munene muno mundu utangikira itiguo ona iritu ni makoragwo moi ona ngiumagara ni mundu rumena wa murire njiga ona kuu baba ndagakorwo ekuo itiguo no tarora hagu gikinya ati muthuri ni agirwo gitio nginya mwari gu ekorehwo nginya nja ni mundu rume na mate cuba ya muti hau akira manina kira mekuhuthagira nikunania gutiri mundu kuu ora mundu mene muthiru the more tuguthi tuninite ogona ni horo raya rwakinyiriire mwana niwe namba imwe mutumia namba igire ngui namba ithatu muthuri namba na riu ngui ni thiathiite ni thonga ona waigwa tiri mundu miorigitie matikwanire na ngui hakuhi u ati bumper asa ni ngui ina max 80 mundu mena 20 ni namba inya ni mutige muno ginya K max ni imagine that na niriria mundu me atiga gutwika mugongoni na he maundu meri he gutiga na he gutigithio mutumia akagia na nginya hinya ba manipulate yes mundu me yes ndenda gukwira u ugikora mutumia kwa Betty okay gunegenie ngurie Betty umako nikunyita thimu gwa hinya 911 kau ni America UK ni 999 thutha ndeka tikumi kana ithano kana ithatha tuguonaga thenema-ini niguo matengeraga haja yokoro ngari irahura matawa uguo na ti ng'ombe yagirwo ti muici wagirwo ti ngui ti tina ni oneka ti muruthi ono kihituka niwe na muthi ucio makamakũria ma'am what is it I mean he's shouting at me what do you want go with him na mamuria sir did you hear muga yes I did okay oh my ona nime ko heta imu fage guo no kumona wena nduru ndugwikite ri muthuri ona mutumia ya thimu na ne kumunegenetie nyirangania nduru kako kuri muri nduru kaka irio kwenda ona ya thimu kamura aka ngivara ru tari githe to gukiaria kai mundu githe to gukiaria
ya te ndu horera no yario toka ndu kanini borithi nawe ucio ne athira urabonaga ngui ihurite mutingwe gatagata ka maguru, and that spirit is creeping in Africa. It is here. Arume ingi matigeria kwao. Why? Na mutumia na bia tondu na tuthoma nawe na tuthomere fwemwe mutumia na kuna wira mwaka gukira just because she's a woman. Absolutely. Yeah, ni kuona wira mwega kugira na kuona mbere na kotu pa ke degree toka kuria wira taru to igira ni nawe wira na ngikoro we mbere kugira no to igira wira tukore mudusi kana panel ile ravetana muga tuchukue mama kwanza hiyo priority tutupatie huyo mama anarea mundume akihinyirika akihinyiririo na miena yothe kabisa na niti hadu dina dina na empowerment ya tumia asha but empowerment no ni thiu hanene muno igatigaro mena guku no ririkane haha neno ne onyo ene disclaimer guide higwaga tuika mutumia wa thuria ndigwa asha no ni atuikaga muthuri watumia ndigwa no menye ni muthuri wao piori akoragwo ikirite nginya onyo hatiga nguoni handu ni guthoma ndugathake na ngai na atumia gucina na system ya kwenda atumia ona ngai ari onayo mundume akire wao mundume no wao ni ne gocenjio no ne goroi ne goro no mujikije ka ni vote utikikwenda ongeze na giseje kiuka direct dogamite women rep utikikwenda ithu Nairobi kwaje aigo kinya mutira kejekira ruta no shenzi branding niyo ethina riu tutikenya niwe no wagire ushenzi ritwa igeta go Sheila hau na tulimwambia tago Wangari na ninyendete ritwa Wanjiru muno ingikoro de Sheila Wanjiru Wangari simple women rep Nairobi County ugithuru ndo ndathi nyanda ndo nimekumenya no wekire into brackets JJ takatiriri tanyita ibuku riu thomera eyo ni thama 22 aya thama 22 yeah. Ndukananyarire muka wa ndigwa ona uriku kana mwana wa ngoriai tacokera hau ringi hena mundu itagwo Lizi aranjira tugeithie mamu wao no wona kinya ndakiamba kunjira ithe imagine ekaya harathi atia Lizi acha andika message ingi niandike ingi ageithie ru muthi ambiririe na baba wanyu geithie baba na uwichere mami happy birthday no tika kwambia na mamu wanyu okay ni sawa mamu wa Lizi no awichere happy birthday thank you dina mbere ndukananyarire muka wa ndigwa ona uriku kana mwana wa ngoriai ndukananyarire muka wa ndigwa ona uriku muka dina mbere kana muthuri wa ndigwa asha kana mwana wa ngoriai rora kana he muthuri no hatiri ni muka wa ndigwa kana mwana wa ngoriai hatire mundurume haha ogwo mundurume wenda kunyarirwo nyarire wa ndigwa hatiandikite niki tondu ngai aheire mundurume authority kugwo wi mundurume let me tell you kana kurora ogwo ni ndagitari wirwo is a baby boy muthinya ucio niguo risk mitino gutarorwo ni micumari kurumwo ni ngui ciene kugwo kuitwo ni ng'ombe wone borithi kukurwo magego cuhiriire kirori kuhurwo iboko ni borithi gutengerio ni cibu kunywa njohi thukanu ya ibango worago ni njohi gutengerio ni ahiki kurio ni thuraku kwenja kurumwo handu horu we hithite mamu wanyu cithira kuiga kumbira kahova kurathwo ni njuki kwi maundu takora na mwana mwiri tuenari nginya njuki niki ni kana gakahi nginya nyamo ina thina nake na ngai we mwene kauga ni akarora ciana cia ndigwa na cia ngoriai na atumia acio uguo ni kuga hindi no muthuri arari muoyo ri ngai ndararoraga kuu ni hindi anjia tondu kurari na authority riria ugire tumbe mundu hanaine na ithui authoritatively ngai akiuga tuhanaine na ithui ti uthio ngai ndahana to ngai ndangihana uhana
Ngai ndangihana Mwai wa Kibaki. Aca. Ngai ndangihana Raila. Aca. Ngai ta imagine Ngai hana ateta Uhuru. Kana Ruto. Aca. Ta imagine Ngai hana ate Betty wa Macharia. Ta imagine Ngai na Kihara. Hana Bishop JJ. Hana Bishop JJ. Aca. Na maitho matune. Baba. Aca. Ngai ndangihana. Ati na tuteruha. Ati tuteruha na tutu, tena tutu. Ati Ngai hana semu. Na maitho mabirigo. Wewe imagine ate Ben getha muhiano wa Ngai. Tesa James Nato. It's not possible. Kana jabe gitako Jimmy James. Aca. Yana goko Jeremani ikona maitho matungu matune na iromo ndungu ati Ngai hana hogu. Kana wa Kenya. Kana Ngai hana wa Kenya. Hakuna kitu. Acha. Ngai ndangihana mundu. Ngai ndangihana mundu. Ati Ngai hana wetagura. Aca. Muda kuna kitu kama hiyo. Ngai ndangihana miji. Ngai ndangihana mundu to. Wewe waemba kasi. Mpiyete. Eta waje ngari ganira. Babu Owino. Hapana. Ngai ndangihana ogu. God hawezi. Ati Ngai hane dede. Ati nyoro. Aca. Ngai eugaga na hana Sabina Wanjiru. Ata hana Sabina. Uri kuwegetwo wega uguo. Hapana. Ngai ndangihana mundu. Ngai ni Ngai. Naugire atiri tobe mundu hana ta ithuĩ angikorwo ndangikihana uguo twetara ri angikihana atia niko kihana kihana-ine ni thiini wa kindu gitagwo umbi wake o Ngai-inĩ that godliness ni watuneire na unyite ha wega muno the godliness the godliness o Ngai ucio ni tobe mundu wina hana tani koguo rĩrĩa mbire mundu uyu mundurume amutue take akimumba male and authority no menye hano tiganu wa male na man. Those are two different things. Kimwere-ini akiomba mwere wake we male nigetha agie na kiga kitagwo kia male ni undu wa recreation. No thiini wa keri akimumba man is God. Yeah, man is God. Na nikiuga atiriri ucio ni aga umundu yaro amwika kinyamu niaga o Ngai oranyitire mwana ni nyamu ni aragira umundu kukiwa umundu makiuga ni aragira o Ngai tondu Ngai the man in him ti Ngai. Yeah. I get it. Yes. Na most of the time get deal na male according to mwalimu wakwa witagwo Mutigaire ogwetwo Miles Monroe. Atufundithirie atiriri. My mentor. Augaga atiriri ni raithi muno gukura na male na man. Na nina uge wakwa na research yakwa ngakora whatever my mentor said is true. Tondu muthe beti ungiheo lift ni a man ona ni uguthi we safe ona ndukiguoha uhetwo ni a man tondu gukwarire wega uma komanda mu maira ipore uikaraga umwe jikaraga ha mamarusi jikaraga ha mamarusi kwa uiguthiaga na ibakasi no reke ngoingiria hau tino ndako nini hau lose nothing go gutonye hau ke gukinyia hau na akinya kwire arugame hau nja ndekuma ngari hinga ndirima wa hinguriro madam kwa hingura kwa bye athinginya tawete na bathimo no male oigirire ngari yake haha ugikinya ro isambo nduri handu tari muhutie ni hakuhekwe ni ora guoko kuguthiururukire ni ta he kindu kiori ria retha kwenjerera kurare cia gia mani yuri ajaga agiri kwenjerera kurare gia cenji uguo gokoka kwa kero-ini ati ndanamenya kwagwo ate ni gia ya sleep ucio ti man ni male na male ni ndume the work of male ni ndume na niwe ndume ro acio ni uriku ona itagitinda tugitariria ya koguo ungirire ti na ndume nginya wira-ini ungiende kwa mundu ucio ndume ni koguo kwena sexual harassment na koguo ti andikana gutakomete na munene tondu ni ndegwa yo is a male not a man but man is kind man is a giver man is a compassionate man feels man listen man reasons oguni ko gayo gide ke nyumbe mundu hanaine nani nigetha arisonage no tondu nani ndio Ngai ndio mubire ndemuhotithio hoti wa guthondeka twana tondu gucoka ko bado ni wiro mbaga no akinyita ndanyita koguo man uyu wokire ri maundu magithima ni the man in him na tondu Ngai ni amuhotithitio uguo akihana tati gwenjaga na already Ngai hana ugite atiriri we ni Ngai ni ithe watumia waciana cia ndigwa na cia ngoriai na ndiye bwana wa yatima ndiye bwana wa yatima so look at that na baba ya watoto yatima baba wa yatima na bwana wa wajane na ure aya matigwo na uriu
tondu mundu uria godliness no acoka wehera possession ni ora ya slip off matigo maroretwo nu no ngithoma hau arauga ndukananyarire mukawandigo na ni arathirite ni already ngai ni issuete threat nigetha ngwitikirie mbio heane mbeca ndaike imwe na riri ungimanyarira na undu ona uriku nao mangaire ri ndire hingo itakaigwa gukaya kwao njino ni marakara ndimuragithie na hiu cia mbara ona atumia anyu matuike ndigwa ona ciana cianyu ituike cia ngoria nigetha no maigua uria maraiguaga uguo githaka na mutumia ndigwa kamenyaga ni muthume uthikitwo haria no he murume ungi muru muno uracina cino ni marakara na aikurukaga na ruhiu agakuraga nigetha mukagwa join the club na ciana ciaku join the club oh god koguo rume ingiona wona magikuua na guku gicagini gweterera kundu gukua macoke na brothers cia mutigaire guthi kuoya migunda iyo ngai akamoraga riu ri ngwenda kwamba gukuonia how secured mwana wa kairitu ari kuma iguru nginya thi riu ri hĩndĩ ĩrĩa arĩa me muoyo kana arĩa matakuĩte kana matakuithĩtie tũreta baba na kana tũkameta my husband kana my sweetheart kana my capsino my whatever my coffee latte acio rĩ uyo mamenyereire nginya ha mbegu ĩno ya mũgongoni mũndũ maingĩra in your life kana nĩ kwendeti mũrandĩti kana nĩ boyfriend tondũ hatikanitha tũrĩ kana nĩ boyfriend nĩ kwenda na mwendainĩ kana we mpango wa kando ama wa mbele ama wa nyuma if there is a man knocking your door kana relating in you mundu ucio ni mugongoni mundu gwitwo Abimeleku erirwo onoko ni boyfriend akorwo ni mundurume if it's a man in your life ni uriaga kindu giake kana we akariaga giaku na ni muri kirikaniro kia mai ni undu wa gukomania mundu ucio na authority on you ni mugongoni mugongoni na ni kia Abimeleku erirwo ni ngai na kiroto akimirwo ni muraika oete muka wa Ibrahimu akirwo atiriri cokeria mundu ucio muka wake ni mundu ucio ri ni munabii na no akuhoere uture muoyo garurania mundu ngikuhoera uture muoyo ri no eke atia no akuhoere uthonge umanyurie tataita garurania hau no akuhoere ukue mundu ni munabii no akuhoere uture muoyo ndukigaruranie then no akuhoere ukue ya ucio ni mugongoni mwene mutumia ucio kigongona kiu ni munabii wemenyerere brother chokia otherwise uthi ihothonga that's man ucio ni mudrume for you tumaha mudrume tucoke mudrume ri niaga murori na hedio responsibility die kana ni rwana mabũrũri marĩa matĩĩte rules cia mori tũhũthĩre bũrũri ta mabũrũri ma thũngũ arĩa matĩĩte watho mũno mwana angĩrathwo kana mũndũ arathwo harĩa nĩ borithi nĩ thirikari iria tiringa happy arathwo hatauma gĩtũmi gĩa kũrathwo mũnene wa borithi aboca gũkũricaini na ti kwĩrwo nĩ mũndũ aroka gwĩka press conference nĩ ũndũ wa mũthigari ũcio ũrekire ũguo nĩ ndatiga wĩra no tiwe ũroraganire aca tari imagine muthigari uragite mundu haha ruiru mutiambai atige wira niki itako corrective responsibility I take a corrective responsibility kugu in this life mushiuge who is to blame muthuri ciana cia guthoma muthuri maundu mothe muthuri yaremirwo ni mucii muthuri mutumia ngena nore muthuri yaremirwo ni muka corrective responsibility inegeragwo a man niki tondu kuma kiambiriria ni ngai wa muigiriire hau na kimunengera uhoti ucio ati nginya gwaku ndigoka korora niwe wikuo no unjitire is a provider is a protector yes niwe director niwe instructor everything ni mentor ni teacher na niwe fegi niwe IMF bank niwe World Bank niwe airport niwe pilot niwe ndege niwe airport ile mukoradi na mukumbukira uri mundurume na ngai ndangĩũka kũu aca mũndũ ũcio tamwĩtĩte ti baba hera mũtumia wakwa ciana mũhingũre ndacoke gũciara ũguo ũrĩa mũndũ gwĩtwo itha kekire mũkaga kũhingũka na watumia cia tene nĩ metĩĩte athuri ao mũno na nĩkũ kũguo mũndũ gwĩtwo Sara wa Ibrahimu etagwo nĩ mũthuriwe agetĩka nĩ rĩtwa rĩa mũtumia
mwapirika ria kwenyihia athungu ni yes my lord, yes my lord, eyo mwathi wakwa, riu witaga mutumia kuuga taka ndenge Bitrethi eyo ni wagiro gwiteka weto Bitrethi eyo mwathi wakwa no magite oragere kwa imagine gwiteka eyo ito no gwethekerera orethekerera Pastor Karanja yarakugeithia kuria Washington Seattle na no githio ni Judy wa Kayore ndagithika Pastor Karanja na Judy Kayore ukamenyaga niku ni Italy na ugate ati muthe maine makwagirira muno tino wathera muno tokugeria matoka hora agwe Judy ajira riu uratheka kugatira witike eyo ati Bitrethi eyo mwathi wakwa yeah that's no wrong there uthamaki wa mundu rume no wathirire hiyo hakuna kitu kama hiyo in this world na korotigarite no kaburita Nigeria ndirahoya Ngai ahe besha tu na wendi wake nyingire ndege haha Jomo Kenyatta tuhane na guku thi bururi bitagwo Ghana ndauma hau ngerere Congo ndauma Congo thi Nigeria na thi bururi bitagwo Cameroon ni gucoka kuka ni guthie thiururuke tu guo thi ngona ndire kindu kingi ndathi gwika research uthuthuria na ndari kyogo ngandika ibuku ngenda kumenya relationship cia muthuri na mutumia behavior ya couple behavior ya wendo how do they behave madeta gatia maikara gatia misi Tanzania ni njui na Nigeria ni nyonete muno practically then maini but I would love to go there. South Africa ni njui have been there ni tumia anyihia muno ona goku gwitu ri hindi ndekaka study kanini ugo anthropology ri na twathirukira muno na Dr. Karechu I met Kalenjin women, very humble women, and very humble. Atumia Kalenjin ni andu humble muno no tugio tahana utugi muingi muno na guguthaitha muno witikire kuria kindu kiao mutumia mugikuyu the same case ngikora tumia aruo jaruo ni atana muno na kuruga na ruo muno ato ajuria arore ruruko ato ajuria ati awandiru na wangecire na Bitrethi njite maithori TV atumia gikuyu tugenyihia muno ndukendete maithori very submissive acha menye video na hata ukono ni ciana ciakwa na makanjuria gitumi kia wikio na cio ciana kanyu ndingikamuria kiraga tumirio ni TV ni ukamera ni kiririkana mutumia mugiko she's very submissive, she's very hardworking leke hoi goti kwa kwali dawa igoti dawa igoti jitikiri njege kugondo katuhana atia leke njege kugondo wera ketwali general ketwali general ali message ya mbere nyuma nayo hari itano katika itagiririkana hari andå manya ndä kä thimå-inä yakwa 0700 6595 54 na he må ndå kå njå rä tä ra mbä ro kä ndä må he 0700 6595 54 by the way å guo narwo nä andå atä nä waragia naruo noguo njä ragwo nä 0700 65 må ndå å cio nyandä kä iria njä nä kä atumia gä kå yå mekama and how we are very hard working. Clive Alex Jehia wa speaking tuambie in the forum andu marauga utwire kimothe ni ndeithia gukira baba awa ndeithia ngire kuyarauga ati agikuyu ni moto kubwa na kuda ko Ngai ndeithia nyone message iyo I don't know whether it was in WhatsApp to ni njiguire tha nyingi muno kandeno ejirire mutumia yake ni araumire ni aurire mucii na ati hindi ya COVID I wish encouragement okay Ngai ne kundithia ni nguona message iyo I might get it later no ajirire atiriri mutumia muthuri uyu arutaga wira akirus wira hindi ya COVID akirugamio wira then arugamio wira ri mutumia wake akiuma maragithie
na efforts ciake cia kumukinyira ni ageririe muno no ciugo iria eta mutumia ke maikare the make discuss magena truths kiugo kiria amwirire ni wona besha thiwethe bia wona bia okay ndingeikara nyumba na mundurume utari na bia kasol na njira nginya ndagikeno mutumia ucio ndari kuo na nini ndathinire pio na mutumia ucio nahotire kuiguithia mami munjiari ati gitumi giakwa gukorwo itari na mbeca kwaja kandi oinjirire tene na nie ndarihagwo mushahara ne nyuaga njohi no ndukakaganekera mutumia kwa mbeca nginya cia kunywa niwe wangayagira iria ngunywa nie ici ngetigwo nacio no rira ndagire wira that is the end. That's the end. Nini nyonete na maya atina mariko na maya maya ngeonera na maya muthuri akioja gakinya wako heho kioro mutumia akahura weru na akamutiga not necessarily because ni mugikuyu not necessarily because ni muthini kana hihi no but we are talking of you know maundu magitu kiaria there was no love then there was no then tugiuga tumia tutinaugania na ndungirwira rika tauga arume tutinaugania itona rira turerwa ati githurano kingikwo muthi ni ng'ani ungitongoria ti ni Raila ungitongoria na 48 arumirirwo ni Ruto na 30 ti kana ni Ruto ungitongoria na 56 arumirirwo ni Raila na 20 ni ndire dorio mawoni mau ni ndi mamenyaga makora no hega sample size kana mahuthagira na ithu tukiaria haha ri turahuthiraga sample size yo kanini tukiaria tona korwo makomoretia andu 2000 makauga niguo Kenya eroiga that's a small sample size ona ithu turahuthira kanini this does not mean niguo andu othe mahana this does not mean umawoni wa andu othe absolutely no thini wa kaumenyo karia menyete ri na guthiruruka kuria thirurukite bururi uto ni thirurukite bururi muno muno na ngatukana na andu ingi muno ri I would love to tell you mbeũ ya mundurume mu Africa ethiete eninetwo na muno muno guku gwitu nithiete eninetwo tutigairie hanini tu bunge citu cihitukie watho tore koragwo ruraya arume mathire Francis Waraneti hacemani wakwa wa kanitha online aranyandikira kunjira ati kwao gwitagwo Kings County Police ati moka na ndeka mugwanja gukuhuria within 7 minutes mama hihinya 1911 wewe muthiu kawatho kau karorete kuingira guku gwitu na betu wona gakinya guku nie nani tona ndigakugira horo ngatwikaniria haha ndonye Uganda so wethe ore murika nake tukamekaga via Skype ndigeria hende yo gugitinirwo mama gukiona ndikwerira borithi ngirwo ningi aria gukinyete ate ni no ndihurithanie beti ngure kea kana ngure mugunda kana ngure nyumba njake ati no njoke ndware higo na Ngai rogitira ni kwa ati no coke rware higo wende kwendia kea gaku ke mwihoko ati ndungiendia mukagu na ciana matacainite rimurugwa gakwihandira gukura baba niwe murwaru ndungitiga ware indo citu wega ithagia Ibrahimu no mere ntogeire puru kuma mathini tuhura puru geithia nuhu we niwe murwaru ithie tithio ndungiendia indo citu ati ugathondekwo we nyorotha athuri marakue mena indo no ndangiendia tondu signature ya mutumia ndiriho na mutumia ni arite ciana no indo icio thoguo renda thoguo ndangithii mwaka ungi oh my god riu guguo ri no gacoko gakora kiria kikoragwo thino kinene muno especially mbeũ ya mundu wanja ni mahimbagiria indo muno cia mundurume hatari gwetha kwao hatari input ya wethi wao directly tiga kundugira na kuhurira nguo nigetha ngekio niguo twethire of which he bata muno utungato cio ona igoti ni recognizeaga ati ona korwo mutumia mwarimu na ndare nyumba ari housewife indo inicio mwarimu ethire hindi yo ni ciao tondu ni warugamaga nake akiruta wira ucio but in the real sense ri ndungihimbiria indo ukira mundu ndungihimbiria indo ukira mwene ucio mwene ucio tumite mucione ndungi embrace ucio muciethi ndungi embrace cio ati kaba akue utigwo nacio ati muthuri athie igira insurance ya life insurance ni ege insurance ya milioni 10 ati ungikua riu muthugu ni JJ ingikua nguriho milioni 10 senator amenyo guo meke kamucemani na ruana ciana migwi 10 tukona ri inyo mukirora ni tunini tukaiga ni 10 mone hatire mundu uyu agithonga ithiti ha mone nyo guikaikara muno oya yo ikomio na mwanyu mutigakorwo guku tuthongithie next month japero ne tinde oh my god how me horo me makoragwo uyu gucire giture kogwo for the safety of your family in case of your demise but instead no have ganarua now
todo issue no turaria tiete na arume gutire mahano uri na tiete tutire na arume ciugo cia muturire andu matarge deliver anything andu useless ihongoyo arumia toho tigo mifuto tu twinao aria metagwo maiyuri andua gikukugaga kuri arume na maihuri andua maria magutuma tu sawa kemari andu ekihure ni sawa tondu ni hatigara ekira magme hau kuri arume mahana maindo mau makuihuriria nigetha ndugagitware nuthu na nikenda kura tukiaria turahuthira ga sample size kanini nigetha tugie na ground ya show etiguo now ha godo gucoka thutha njire atumia atiriri njire society atiriri njire thirikari cia thi iria ituiguaga atiriri kana cia Amerika riria mugukorwo mukiregistrate watho kunina mundurume watho huthire kiugo kia Gikuyu ukuhakura mundurume watho ugutim mundurume mugukorwo mukinina mugongoni na kiria tugwika in the absentia of authority ya mundurume ne nego corrupt kachanyu riria mwage mundurume aga watho jenaga ndoita guthomithia in the absence of absolute principle is anarchy riria haga kindu itigirite haga mundu itigirite ati ni betidi makaka nditigirite mundu ucio wakwa nditigirite muthuri wakwa nditigirite boyfriend yakwa nditigirite mami nditigirite ni ndimakaga kumani na hau gehakaga kindu gitagwo self rule kuyatha self rule anarchy. Oh my God. Nikiguka hara hege kudigeta gitekereku rira bururi wahanite tari mundu othe kwenda kwiyatha koguo hau haumira gakudikia igiriro na nikarange andu na hana haumira kange nikarange andu na mena ritwa na mena coordination organized crime na mena coordination tari sababu katukwito gitwago kuisagini ukigwa he gangi ethondeka na drama kona nirongania bia cia andu and that's anarchy, that's self rule. It's the absence of absolute principle. Ona rira mutumia yatha ndimakagie mundu mwithangania na ndimo ya bia ucio mucini wathira ona ni mwene ni ndi mundu megi korwo ndigwitigara mutumia korwo njikoro the gwenda ndirakia mami na mami akinjete ti undu na nginjira ona ndimakagie ni andu kana mundu akire ni ndina mbeca ni he mami bia riu akinjira atia riu na mami aniki agingania na ngamia agania ngurugamia misada anarchy, direct anarchy. Riu haria tuthiaga andu mathiaga mani na mundurume kana mani na authority o Ngai wambire agikira thini wa mundurume ni absolute ati ndakunengera thi na witikie kana orege but wona twarikia hasho ino nguguthakira kathenema ngukunengera na kathenema nguguikiria WhatsApp yaku. It will take you 1 and some minutes hours to watch uria thini ekahana twehera ni ndi mundu cia utire revelation iriku na mbere ndaka ithathatu 6 minutes after we disperse. Hey, 6 minutes uria they kahana. It's a movie. A documentary. Ona no nyende nginya muri mithaka kwa githima. A very rich documentary. Ona ndenda nginya kufundithia nayo kanitha-ini. At 6 minutes after we disappear. Ura gakoro kuhana. After everybody disappears. Ate thino gutire mundu. Omenya machine iria imoshari he cia kuhehia itikahora. Nginya riria ikaga mundu wa guciongerera kira gitumuga ciakane. Ugu kumuthenya igathi hore computer cia bengi gakoroni no gutiri mundu aci control akauga thutha wa ndagika 30 ni gukahana ona na hatari na bururi kimashini kena gikoragwo America gikahora thutha wa ndagika 90 tondu ni hakaga mundu wa kuongerera computer matawa mabara magakorwo makihe ngari njira makihinguraga no gutiri rathi nginya rira kira kima control gikanoga karabe tirira thirira gikire akona nyete live igacati kahora aikorwo thitu gukunjura kunjori mwe and I came to realize that Ngai ni mundu akeheria Vetoni yake no mitige ugure kwenda. Absolutely. Ati nyamura itagwa Radan ai. Na ndiramionaga hau nginya meri uri ihunguraga. Ati kindu kiu gigakorwo ho ati no ndagika ithana nuthu wa ithana nuthu anganirio ndagaca yako ikagwa. Yani ni mundu wikite research ni muno. Then I came down to the context that we have now. Na ndiratumiro ni muthuri ugwitwo riri. Thuri ya UK. Murata witu. Tumutaga atia? Na murata waku. Kavui. Tumwitaga riri murata waku by the way na no ndimwire agwikirie no riu agwikirie ni gukuguciriria kwanja kwirorera etagwo Steve Waweru harajira you know you are wise man see there ndo ragio ni gutwiria maundu aina ndirikitie kwirora nyamu yo ndire atiriri kai Ngai akiendete mundurume atia ikari haha aigite mundurume atia muna irethe a plain read the Bible ino uthome kuma Genesis to Revelation ndugakora tayo ta hau
atiri ndugakora Mercedes atiri ndugakora kamera teno ndona yandikitwa ka Canon ndugakora Samsung Bible-ini ndugakora macini ici twikirite mukumiri nigetha tuiguo na icio imatu akana perwa ngando ndugacikora top box and what have you ndugakora migikeno Bible-ini there's nothing like that gutire thitima Bible-ini gutire kwari utuko na muthenya na mundu tonera gukatu maundu twakio tuko akioba thitima nigetha one utakurio muthenya ngai eherie theri wake mundu rume akarehe wake Thaisi tungihoria thitima tutingioneka na ngai thaisi ndira provide na ndotheri uyu no wa mundu wa ngai ni aigire uyu no wa mundu me tondorire mundu me dambo mundu uhana tani nigetha hari itareka ugeka yes watu kadeheria theri wako mwanaume na wewe endelea na yako imagine ati mundu cio na ngai matwarana go na Biblia kauga ni ibuku ria Ayubu na rigacoka thini wa Hebrews ati gairio hanini ati mundu ni kio cute na gira nakio ati mutigairie hani aiganane na araika hanini aiganane na araika ati wewe biro ngai akumbite thiege na maguru tondu ndeta ko thiege kunene ni kuma mukondo-ini nginya mucungo-ini ni kuma biriganya-ini nginya mubabai-ini kari na kio biro mundu thiege na tumaguru oguo riria monire ni mukugia thabari nene tuno ume ahuthiro ndoreti agikora bas we mundu ndakobiro hana tani jipange akiumba ngari atero kugabia cho mathaa meri enyiri ucio ni mundu ngai ndobire ngari ni mundu rume tumutumie turadio wake a man that's man for you innovation creativity invention nashoke thiuriri athondeke kana akuirwo ni mutumia reherwo ogithuri ni mutumia kanene aje gukonia maundu mau to Biblia kwa murio ndekago tungi tigore na gaite agika and now the seed of a man ni ore eyada siege eyada siege ana estigeti ada siege Mudrume adasiege dakwiro guo adasiege mundu arorire kana no kugethwa kinyita mushinga agithondeka ungithoma ungithiko imishinga ajiririo thome nginya uri AK47 yathondekirwo ni two brothers you fear man Dakuri ndatorirwo ni mundu gwitwo Francis Waranet kuria ndege ciambiririe guthondekwo na aria mbere yambiririe na uria ciathiite yani museum yacio you'd be shocked. You see men doing crazy things. Atino ni ndege ya jeshi iraombuka ogwe hana ngoko no ririrwo fire irute indo oguo irakunura thike garurukanaga ucio ni mundu rume atirathondeka kombora Nairobi ino no iguthuri mwetu iteri wa na the ukena iguru kuhaina gukuru nginya gutirika building kuhaina tari kundu kwari volcano kwari ucio ni mundu rume ucio ni woni America na hurira Afghanistan hindi ya president yore wa etagwata huyo wana Monica Lewinsky etagwata president wing Bill Clinton Afghanistan yato mirudi gari kiona na kindu gitako tomahawk na ni kugarurania gukahana teri ucio ni mutune na ndugamera kindu that's man for you ucio ni mundu rume ucio ukore mundu rume ucio ri mwethe niwe uria wifara na gamu oi mundu rume ucio niwe wifara eikanga rekuyuri matatu abukumeigana na nimweterera mucii ni mutumia na ciana mundu rume ucio ni watwikire mfugo mundu rume ucio niwe wafugwo ni mundu au mukada ngingo oh my god uracaria rumeko akoro ni urametha ri he muthuri rangenirie muno muthuri ongenetie muno makiria muthuri ngukuyo horo wake etagwo arandikire poem njega muno na poem ino ni ndeithĩtie muno gwiciria ohoro wa mundurume tondoragia atiriri mundurume ri ni kumwetha muramwetha na muruga mutirahika ni agikuyu acha ni agithungu okay ni agithungu but very powerful aroragia atiriri mundurume ri tono atumia ni marakiuga matirahika na ni mavio na aria ngi ni maranirira na gukubara maiteithĩtio ni mutigaire John Demethio ati gicagi na kuona kiriro batumia mbegu njithi no kiriro tondu gicagi ni thimira 10 bao kana uhe mutuku na watumia mbegu njithi no kiriro makiuria muhuru wa mbegu ngiuma ku thuna cingaige but where are men really arumia kuruta wira ucio meha
wa mbere me anda ciege tungiaigana rimwe ri fraction ya 100 ri 100 fraction ya 100 tugayanie percent yo ri tatarani arume igana me in celibacy are mathire wira wo fair matakahikania tugeta 10% kana 6% omenya hau no mwatunywa thuri acio matikahikania ori magakuoguo acio magakuoguo hau hara tumie maigana na maga ene na menya tumia turenge bio na murenge bio nacio tukukua makua ni wira mathie ucio horo no akinya hau ari angiri ni waya mahana magata ni do desperation na poor governance ya bururi na thirikari ri cia nakorwo kuo ri riu ni igege ona mundu ikeire okorege ikiuratikira jesi ni urazina ikeire okuo na jesi kini baba ai ora siria let me tell you die daga kwaria siasa tonjugu ata ingiguruka uteti wa bururi witu ndukareka ndocio maumukane asa nigetha campaign igera ithi ini tondu nie ndathire haitu hindi imwe handu hana ngikora nake nimera ngikoma kanya kini nao tukiara ngima kinjira na ndu ratuona tuti turaruma kindu ngimera metirie cai ugiuka makihiro the na girathi na ikombe ngiugara heru kada makijona madathi tutingia thura kiona mure heru madathi makigiro mikawa yothe githira makiria makijira ithu na nyama tu na goikirio ni andu ngibamburi hau mwana mugima ngireherwo biru madathi me mathiru kambe na cai we muthiru na marite mburi mwena ndahuthirire ngiri imwe na magana matatu kana matandatu hau no we ngiri mwe na magana matandatu no amwana ni mayirukie kitu cha buri kile goro muno acha nyama yakimaga magana matatu kilo na madathi ni ciringi 5 na 3 kogona kila kima kiguru kia goro hau no nyama na cai ni ciringi 5 na hindi cai gutire kambe na madathi gutire mara nyama amwe mainuka tene kwira muka reke nguire ange yuso mundu mepie yena cio dai teke mundu ga inyuye niki we na mukarera niki ke mundu ai arume mebia gai madathi mathira kambe cai wathira imuri ukinya nyama menye kuri arume mebia ta ngoma niki we urajira atia we riu ateti mendaga uguo ona miaka 5 muguikara uguo nigetha mukige hau muheo madathi mukararia mukiuga JJ Tosa no mutigacenjerio life iyo acha hatikage kamundume kange mufinga tondu kada ikare giteinia kuratigire muriu muriu hindi nyu murauga ni kiureka areka degree akere ruraya akomera irio gituruga ni ithe oh my god areki oke no nyuma hono enyuye thutha wa miaka 5 kiratukire kwa gicae mugakorwo hau muheo mituku mukiringagirio mwandikithia itahiki akura cheni mundurume tidikiririo oguo system did had to come consider asha na why gwika oguo system hihinyaga mundurume niki tondu he is a syndicaria no kuite yes na bana ne twarikia me celibacy ne toingira ne igana me mochari ta thitha ici na betiri uri ko free tondu he muiri tutarutaira na kereta kwa joku wa buroni tothiana ketua cia kuonora gira udi kuhana no uri ko free ko nduri guya oke to mochari I'll take you to several morgues uthi to tarirwo kana to ne ifuku ko ndo kugira kuria miriri one ifuku wone ne ya aige mochari men na bana ne me mochari men are in mochari and as we talk many men are sleeping me barafuini makomete mochari oh my god yeah tikora amone koragwo agene kwiyuraga agene kudia agene kuriski agene depression agene kwiyuraga agene koragwo agimoragitwo ne arata ngima stoka yo ngima radito ne borithi but na bere anene huicheva memoshari ne tuthi wodi tigarumu ya thieta ina tumia wodi general na bere anene ni arume uma hau mundu wa ngai niguawa vie jera ni arume maihurite uno kwa gotoroketi una koro ona nino kode mobunge tha isi great straight adocho mare kwa mahikani mutumia gathi yako kuona murume na gaikara gacoka kauma nigetha life ya family ndikarugame nigetha reproduction ndikarugame recreation ndikarugame mundu muhewe kai kumimukana wagathiaga na gokana mwana but ni akai kumi na mundu la society atunyo kiria ita gwatia think tank igana atia
ando semejera matu nyone ke ni kuonerwo asa niki gwa kinya nginya mundu mwene age kuyenda such that a subject to that we mwene tunya ure kwera gotika hiyo kohega muno gatemaga muno ori kana goya mwaki wa kana muno witunyaga nyama ndino ona nyama tukihia tuhiagira kamwaki kanini nigetha mwaki ndugage tutunye nyama ndugakirie nyama ya othe mwaki uri nyama no kurire gothe arume makinya hau atia meakiria miakio nao ona tukimatete kana tukiregera boitaro ndire ona yo boitaro ndire ndigitikirire pio kwiria niki gituma wikio ndo intention ri gutuma thijera yes kwe maundu magituma thijera utekumenya tanu no kwa wina rwaku beti jokera tugithi gugote ni gutheka ni kuringana we no kwi no guohwo na no guohwo no takwendaga ndiendaga kugo kuri andu me mari innocent no hemehia mekekire angini kuigirirwa ngini ate but aria mathite na kindu maroherwo kina batatoro macoka makaubura guku njera-ini cito na macegera na nduri we no ni mwaki wetu nyire nyama ni mwaki wetu nyire nyama kugo ri na bane ne harumeri iko iri tari jera ri ifara na gamu iri tari ko uri ni reduced to na thutha mukinene system ni amuri reduced to therefore nduthi life yake akinyo nduthi-ini ekira jacket ta inya menyerere githuri-ini ndo waciana na muka aruta jacket icio ni mundu wa haha njohero na waist ni wa 13 no uri kuiganaga kigoci wa imiri na reduced to that ni system bururi wao mundu mecio ri uri na hindio mwari wa nyina no ko empower ara empower Reuri Yunesi macagera muga no ngai ongicenjia ciana cito cia anake David aravuga God remember our men Gaceri mwari wa kiguru aravuga ngai warume ukariu Clive Alex Jehia God's grace and mercy may be upon man Joki Andhu mwathani igwira athuritha Wajiko Kemani, may God have mercy. Jane Caston, Gaiwa Arume, have mercy. Wainaina Shakes, onake no kumaka aramaka, niuria Arume mahinyiriyo. Dagitari kama wala next, muratagu, amakite muno ni uhoro ucio. Nyadaro upcoming and legends all talents, aga githomo gia power. Wainaina Shakes araga so sad. Ginyarebe magakinya handu taru ruraya ri. Do you know why the issue of gayism ithite iguru muno? Ikaibata pio mafururi ma ruraya. Ni condition ira mundu migiro. Tondu gikorwo betine twagya kana nawe no ndu mona kunywa bangi no ndakiraimu. Tondu support ira ngoigirirwo na kamushara kana nyonaga. Nigejona nyona 10,000 inyanya ni ciaku na mwana kogo iro raya no rutera guciara tu ciare na news na cameraman ciare na semu ciare na kamejo hari okonaga igire haigire we wera na utaba nyigire cokete na muci na waga kontabia ico kwa jomenyo ndumwe besa ici iraregero gikenge-ini turehwo oneane ni kuma kwa imwe njiriwa kwandikitwo gwa githima kwa wikana handu githima gikarengaga ikamba gutumirwo mukuru ucio oh god na korwo ndwe ko ukinyirwo uhoro king'ong'oti haha ne borithi gikiragwo haha arume kuhota ngui haha kuguru haha Kenya mukiga na thimu ino gikiragwo hau ne borithi na gitigira ndukaruta nginyo githamba na gitingiraga mai no nikikireka geguthimeire ndungikira roiro na ndungikira membure na ndungikira kamakis na ndungikira tatusete uthimeirwo radius wakiria hau kihure aramu borithi ugirwo riu wona garume kanitha na wicire ni bia tene sadaka igaga hau timucara netwo ne makirime hau ni king'ong'oti kumuthimira life tondu ni aciarire tu tondu ni aheanire mwana handu kana ni akenete hindi iyo na ndiari rape na mutumia ucio agithiho ni oi watho wa foreign non-fit injuria neruga yake watho ya wakiri neruga yake ratini yake watho ni wakiri mahuthagira magwa foreign non-fit injuria ati ni kuga atiriri you are prior aware taru ugithina mundu meni ukoi no kwatio murimo kana no uhirwo ihu you are prior even before you had a prior notice you knew letaru tuga for example guthi kugura mufira niwe ni matake maraikio pio na kiratu kina mishumari ugikorwo igego ugikorwo ritho gitorwo nda ugikorwo ki
ndongithita mubira mwana mubira ndongithita mukogothi ndongithita coach ndongithita referee ndongithita mwene timu kana mwene kiwanja to ni ukumenya mbere ya wingire kihari ni ukumenya that is for rent non fit injury ewe baba so ni murito ni atumia rira marikire kumenya ndagi ya mwana mundu rene kuherithio ndaci arone ne kuherithio ndaci kana mundu me ne kwera so they don't care for you kwa ngurenda kwimenyerera we na ithuĩ no tutire thikũ ciothe ciothe nĩ Christmas ithuĩ arũme tuko Christmas every day we are celebrating the Lord, the coming of the Lord, of our Lord Jesus Christ. None aim ya kunina mũndũrũme ũgakorwo na registration ya mawatho maria mekunina mũndũ ũrĩa ona hena mũndũ wanjĩrire atĩrĩrĩ atĩ kũrĩa atĩ mũtumia mũgũthiaga Jerusalemu na mwĩ hakuhĩ gũkinya Jerusalemu auge acha na hũre thimũ auge nĩ wa mũrĩu niguo na niguo gũgũtuĩka na niguo gũgũtuĩka na no nginya gũthiĩ ũguo ona tiga ũguo nginya we let me tell you reke ngwĩre mũndũrũme nĩ mũhĩte mũno ona nĩ kũrĩ mahũthagĩra mĩbira ya wendo ya maũndũ mau ma wendo na agatua ũhoro ũcio nĩ wathira na agaikia dustbin kairothi babu ũguo ũrĩa akaguthũkĩra na akonoreria ũndũ ũcio handũ hangĩ na no gũkũgĩa mwana ũkagaria kũmũra nĩ twahũthĩrire kauga no it's you nĩ ndahũthĩrire nĩ tũthi ndini nĩ ĩkauma 99% na nĩ ũkũrera Really care makinyire hando na this my research, this is not Bible, this is not prophet. Hey my own research. Hani hando hatarabatara ati ugena expertise mkana prowess ya Jew prophet nigetha utaure maundu mangi tukoro munabii wake Yahudi. The rate ya gazing in those nations ya bateire hau mundurume akiona akondrenda gwikana mwiri wakwa ri kaba guthukira mundu tangecia ngukiguthukira mundu uyu ungi utaciaraga rĩu nginya gũgakinya openly rĩu tigo gwa Kenya turanagena chini kwa chini kuria nĩ nginya ũhiki rĩu nginya Sara hena mũndũ ura back up ũguo urauga Petra Magi hii yote ni ukweli bishop hapa UK is more fire children support we na kanyitwo baru ni Miridan arauga kuria ni mwaki UK na ni uguthukuma na uguo riu nikio ndakwira atiriri beti na unjigwe angikorwo ni ngugitigira gukinyarirwo na child support ri uri mundu meri makahugukanira arume kwaro tondu mwino ucio ndari hinda gaciara thikari ngeitiroraga the dangers ni tondu guku gwitu toingiririo kiundu gia mbuku tukirumaniriria tukirumirira mbuku turathi turagite kacha itu tukihingurira ire tu thukuru ya boarding school ya ire tu atheri boarding school ya na kiatheri ngeici mutuka kuoneka atia at the age ya sexual orientation harire kugia sexual discoveries harire gwa mwiri waku ni renda kwimenya the sexual discovery ukwiruta na kiheke ukingi kana kirute nawe kana muhiritu ikuruta no cio na maundu macio ni marahanika nginya macukuru it is rampant na ni korwo tha ici ni minister wa githomo kana riria ngatuika munene ngatongoria burudi kindu kia mbere kwa mburici ni kindu gitagwo boarding school ya iretu kando na anake kando kaba tuciragire mahu kaba tuciragire mahu ati sexual discovery cia kuekire na muiretu kana wekire na mundurume ukigehu kana ukingato cukuru wa mbega ciare gukira wa discover na mundurume mundurume wa discover na muiretu muiretu these are the registration ile Chicago ni system cia thirikari iria mateciragia horo wa andu na nikio kuigwa ruraya nginya gazing is not an issue ono hikio gugika na rume makinyire hau atia ni haria matindikirwo I'm not advocating for anything bad or anything evil but we weka korora muri niki thina waumire ha na turorete ha ithuĩ thaici tondu mundu meni tumutindikite ri guko piu turenda guthi nginya tukinya ha ruraya if something will not be done ni thirikari ĩrĩa ĩgũka na mbunge ĩrĩa ĩgũka turore maundu maya tutige kuria hoya amen when you ask where amen I'll ask you nere wa mahingurire bengi ukihingura ya atumia microfinance ya rumeha thibitari ya rumeha bengi ya rumeha microfinance ya rumeha club ya rumeha arigitani arume meha Ngai za arume meha anini muno metaga urologist na netana Dr. Kimani DK Yanganau oh God na murata wakwa arigitania maundu marume hatiri metaga urologist na mahingura miferethi aya ngeneterere TV-ini uthondekwo na miti shamba na miti ndagitari habo Ngai arora thima andu acio habs nio magunite arume ajaiburu mutumia ungi ukaga ha mena Simon Ben mukaga na Simon Ben a great woman na Kamerethu
na muthuri wa Thika na muthuri wa Thika gutwa Dr. Karuri uthondekaga cukari na arthritis no yake diabetes no yake arthritis ni yao no ina ndo ingi no yake nwanyita na muiretu we mokaga na Simon Beni ndienda ukura tigane andu herbs arume matiri mwene sasa mturizikanye mutumia ucio etagwo a very great woman arume matiri mwene kabisa hatiri handu atingitonya hao arume kwao ni njera na mochari oboine na sheiks aroria tiriri how shall we overcome as men? We have to go hakoragwo na joke men conference. It is required more than yesterday. Kwanza joke yone gakorege trend muno men's conference ira Monday. Men's conference eno ni yako enjoy. Yawe ne ama different ni yago kamwe. Ni yago maigire joku. Mande mwiharirie kuigira joku. Muthi na rucio ria iwega. Muigire joku muikoke iria. Okera hau. Yarumeria iwega mande mwijo na muthakathaka nginya mihuko kai gukamwo kari kikingi ni mihuko arume makamagwo matire runyondo rugima iria utiri ni arumeri metikire kwaga gutiga kurira na matige gwicokia na matige guthi drugs ini mahani ore turogire thini wa First Kings chapter 2 Daudi agikukira Suleimani we onanagira mundurume ki rene hinda ria gwe akuya position na kuru mutumia ndarathika acana na yeye akuruta mutirathi njire mwana mundu odokea akon muhiki wa gukuria odokea erera start loving yourself again ga mundu gutuhisia mwinire kiuga maitu ni akuire na mwana maitu ni ahikire ngurira ngirio no gukuongithia na nyondo ige cigukubara ngineo kire ni cia kuriha maitu cia kuriha ici cifara ni cia kuriha stop believing in yourself ici cigukwate mwanyu ni akuire mwana wanyu kuru ngikunyina hatire runyondo rwa rutigaru ni rwa biru rwina pe biru ni rwa pe rwina tiru na auga ndorikitwo till number ukirwo gogo thuthari till number that's a good one no kurihira ni ukorwo ngawe okire na igweta wage gathayu not ucoka ukereke muhuko kibeti gigwatia tondu kuri hauba na hau ukuongagira na irio na makeup na nigucoka heo ka budget ka gas ni yathira nyumba sijalipa ladro wangu ni noma kiateka amefunga gas imekatika aksi na token nywele bado uishi mtoto wangu ana overheat tare radiator na mundu mwetu kiri ukugirito karibu ni ki niko na fuliza Riu arume ndaragia na thuri ngenda ndo ciakwa cinjiragete kirabu ri maranye njohi kiara githiini na matiranywira ngirathi kiara githiini uge mundu aikwa story kiara kia kwanyu kwera ciaca irathi atia mona ti Azimio kiara githiini ati tondu kurekio guo ndagika ya mucera no imwe akuo thimwo akuo ngari akuo ki kungu ni kiara githiini ahititu nginya kirabu hara guthiite ti aringaire mihehu ahorere kiara githiini ugu wakoria himu rona Azimio kana Kenya moja Kenya kwanza uligo ni kimundo ikairio ocha kokona chomora kundaga chomora asa okia atana rogo boru tudu ahitirwo na miena yothe ngai waro mioka yothe oh god yothe riu ndagikwira atiriri arume tiga kuria imeko mundu mefara ngethetie ungitereira kirori kia muthanga athitu kofokora ari guigana ungitereire nduthi ungitereire matatu hayo kamagira thia ruisambu makore nderefore mini akinya gari town yacoka nigetha nywe cai anekeraga nderefa citagwo kamagira nigetha kamagira meringie nginya haha itu kanitha-ini na nyongoe amucokerie ruisambu aume anengero 50 riu angikiona ngari ithatu inyari ena rwambi wake niguo kurio na mukano ari muruma na no ariro ni umaraya tinda na ndari hakiri ni king'ani agiire indo we eko mundu me kwa miaka 50 tuga 60 gucoka na thina kindu Kenya muhurire thurutia todo those people have suffered men have suffered in Kenya and their position is gone our sisters totally empowered na nikio Samido ayuretwo ni roho wa Ngai augire mutumia riria waciara kana ukirera menyora haira muka wa mundu kana muthuri wa mundu kana nyina wa mundu
kana ithe wa mundu leo niko ndatumia mamenye na sisters mamenye your brothers, your sons, your fathers are in danger. Are in danger. Their life is hanging on balance. Yeah. Your brother, your son, your husband. Na goka bara setu tha ithurano. Even your father. Ona riu githurano gikigetera kiroka. Kuri andu mekuruci mioyo yao ni uguo. O how to no nginya guke kiundu gikwa hata. Na muno ni arume. Gigukua arume maiga. Ona ki arume bomu ya turika. 99% ni arume. Na nikio turenda thayo. Na githurano gia thayo. We don't want pieces. We want peace. Yeah, we want peace, not pieces. We don't want to lose any man or any woman. We don't want no menye bara yoka ona bururi kuma tene. Na witikie mundu me thina. Jira Musa ciarirwo. Firato etako Farao augire twana twa miaka iri tuothe turagwo. Tuiretu beti. Ne tuiretu tutura muoyo. Kwanza civira na pua mambite makerwa atiriri tondu wai na strategy cia kunina boy child civira na pua makirwo aria mutumia etagwa rutini mutumia riria rangia mwana rutini ni labor bed muona ni kana gaka ireturi mukarekaga ture muoyo nuko ni kana gaka hiri mukaigwa maitho ni bangi gako nyuite ni rapist ni madara ni muici gukorwo tu wikahi kahihinyo gakwe kinywa kwe Jesu aciarwo Herode kiruta wathoriku ero muthamaki ni oneka mwana wa irathiro na njata ni oneka augire atia twana tuothe miaka iri twatuhi turagwo ta imagine mwana ruto muserongo uguo akarorwo tu kurorwo uguo tu kana ne boy child agathe choke fido gikamira na hane thigari atungi tukangeyo tanguko tukarekio and I'm telling you this practically Isaiah ni arathete akauga Rama sauti itasikika Rama kilio kingi Raheli akiwalilia watoto wake asikubali kufarijiwa kwa wako uguo niguo Isaiah arathete I read the mundu ikiragwo ni scripture arugara wathomire rĩa mbere that is what I read demo injilisti ndikihujia kagema nilisoma hiyo kwa kitabu ya Swahili na ikaingia kwa undani kilindini cha moyo wangu ati sauti itasikika Rama kilio kingi tukituta na Gikuyu kugate mkiriro ni gikaiguo Rama kiriro kingi Rakeli akirire ciana ciake atete kirigukirio tondu matiriho hau ni hoturire u orathisho warathirwo ni Isaya it's here Raheli analia wamama wanawika kangema wanawika kwingine atumia na manyure johi moro athuri na manyure johi muno tuguciarithio nia ni mutuhebe no ni kinya timi mukiugo guo thirikari undu watho ni thirikari ndingitukomborere arume agutuhebegu na marauga the only one man standing utigarite no muhujia na arimu thigari now tugwikatia hane hari kinya handu kairetu gaku gatini gakienda mwana gathie na aithe marika maithe tondu riri kwaumira mbara ri kwiragwo jesi ciothe riritaite icoke kare bururi wa Kenya kitwo kurwa na Uganda kana Tanzania kana kina ni kwaria turaria thayo uraiyura Africa amen thigari monene wa jesi kana president wa Kenya okiwegwa mundu wothe wari jesi all the retired soldiers are called to the camp riu kore ma retired officer ne macoka kuya riboba na umete wira ucio miaka 30 hau ne hotori riu tuthuri twatigite wira kahinda netu twina iritu netu mau riu tutweke haro ikiri tu atura na ngari ya kena ndabuke bini uguo kakira muiretu maitu ne ga maitu tadori kare asemu ni rore nyite johici rikare akamejo ni hure githuri ni nduthi rikare awacira ni mauna ngetwo ni nduthi bara ni ariu ni andu materenda election riu maithe tondu ni matindiritie manyute tenere yari bata nena toindo riu ni ngihotana na muhiki ni kirone no iritu ni marega kebiu marenda mau athatha embu yoguo onerwo kea aitu matirenda guthambia rume matirenda they don't want to make matirenda mundu muranganga riu niki tondu hoya amen ana keito meku jaba chiko shimosari ingisi gazim ingisi ko ingene threatened agene maretigira nginya ona ora gine nyina atiriri mutumia onge erega kunjira atiriri njaririe muri ndimurona konda kiendete akari akigeria tu ahitukio handu aciare ati nyina ni agetherera mwana ucio nari ngona mwana umete he mwana wakwa nginya hega kinya handu rume magetigira atumia
Ongeria mani sai murire mari anake na katari nukugwa mwana kitu cyo korona mwana haria ni ari ungi na hau no nge una thuria kema mangiokire gucira urege mwana ogathijwo ni thijwo yarutagwo anake acio mahiranaga mahumathire ku gutiri ati nginya mumwanyu hando ngiturace tengania ni araguthirwo ni ngari rakua mana ndarahikanitie ke twetherere kana hurite handu gutiri mukagaria nginya guthindo ndori ko twandikitwo ira gukama gutiri mwana mugathika ngima kundu ari magama cani ndatigire kundu akamaga gutiri rutiere ndereba ya matatu gutiri tondu wa bisi yakwite tene nijo isai banko ma stress guthina kanio kuhuru ni matengereto atengereto ni ndawa cia kulevya so kwa sababu Nairobi stira sira meta matengereto ure negwetikia ni kuri ukathirikari re tuma gukorwo na keitu mayire gukona bara na boda is not an achievement. It's not. That's a sign of a failed nation. Oh yeah. It's a profession. That's not a profession. Corona keitu maikarito metereire matatu maihuri is not a profession. Ru athuri aitu na anake aitu magwikate ndagitari. Riu kindu kia mbere. What will they do now? Tondu uguo niguo kuhana. Kwa grao vitu ziko hivyo. Ni ngwendaga kindu kia mbere mamenye atiriri. I'm sorry. Na maundu maria turaria ri ti andu othe mangienda tondu ti andu othe mendete andu othe no matuko maria njaritie the speaker ndire ndathenio ni kwendu aca na ndire ndathenio ni na ndire ndaka kuga undu you know on the other side ndi muteti koguo na kono bunge nyuma in the floor of the house no njauga the same Asigo ici ni ciaritio ni JM mheshimiwa mubunge witu wa mbere ni ndo Nyandarua niguo na akiuga bururi wa Kenya ni ugakorwo uri wa 10 million beggars na 10 millionaires mau ni turikirora hindi ingi ma economy na atia na twitikie ni guguka system ikahota kututeithia no ni twambe tukihe mundu mewe mwene no nginya betikire ati kihi kiria kia my brother nyambirie nakio kia monyokire gigitiga guo mundu mebetikire glory is lost tira ero gonna Bishop Wanjiru the glory is here glory is not it's not na iga tu hara heta go river between nego gwathi ngwa ndikita kana nikije no ngana iko gwathi nego gwathi between kana muthuri wa Nigeria ore weki river between atoririkanie rei tu ha river between ndika na ngugi kana muthuri ro ngama etako man of the people ndioi no he uhoro cio wiho rei tu river between na toho turi two things fall apart chinua tembe bado tulio things fall apart tu mafuku-ini mau na at the same time tulio shambara wanyama the animal farm iho yao animals aikuo but some erikitono ngoge wathi bado na mimi nakutulilikania shamba la wanyama shamba la wanyama wanyama wote ni sawa lakini kuna wengine sawa kuliko wengine hiyo ni thi uri hana riu turikie kumenya system ire ratha na thi kuma America nginya guku ndiri handu iratara mundurume aca ucoke uririkane spiritually Ngai akuhotithirie maundu na agigutigira ta mundurume riu ni kwanjia gucoka back to Eden back to factory setting arume metikire kwaria he kindu giathukirie arume gwenda kuga haha arume makinyire handu magitua na haha ni ndimakomaga muno na ngona mari andu na ngona ringi tocha ingita maragirira gutochwa hanini na ti muno kidogo tu hivi unajua maneno ingine kupeleka pole my friend namna hii na wewe friend ukipeleka haraka inaharibika ni atiriri arume magitu matigathimisha manio yetano nginya asifu ni atumia micamani ya thukuru ni atumia ati nginya kanitha ni watumia kiama no kio tu mangioneka na tiothe nginya kiama na gicoke githio Sunday nigetha riria inyumu atumia me kanitha na wathuri makorona haha nigetha matikamenya kiria gikwiragwo kuria ndi muthuri wa kiama no nderire chairman reke mburi turi Saturday ithuothe tukorwo ku kanitha kĩongona-inĩ na ngwenda kuga atiriri mundurume ni akinyira handu nitakunogire ngoro yake ngaja kwimena we mwene kuji distance ni tona mundu kakauke mutiranyenda sawa it's okay akituika lonely atega shohi gake kana ni kaifango fatani akorwe hai no gikarora
kana mategereto thini wa uturori Biblia keria uhoro wa njohi yugite atia njohi ni heo mundu ucio wina ucungu niguo akome ariganirwo ni uru wake ucungu ni ki ni stress na gikuyu na githungu stress na gikuyu na gikuyu ta ucungu mundu ucio wina ucungu ngoro wina stress wina bitterness wina maruo meko mundu ucio ni heo njohi ariganirwo nigetha akome ariganirwo ni uru wake koguo ngirora andu ucio manyuaga ni mundu wina maundu na nigetha arenge mwaki arute fuse akanywa akaigua ndararĩo akongerera mategereto rĩu nĩgetha aikari ũũ aroretwo nĩ bũrũri ta ũiganaine mbia na gũtarĩ gwĩkũru na gũtarĩ nginya no ũrĩrwo hau kana thiĩ kwĩ bangi mũndũ nĩakĩeheri na kĩnja gwetha stories thĩinĩ wa iũndũ ta icio kĩnyararĩka nĩ atumia kĩhũthĩro rũ nĩ ahiki mũtumia akwetha indo ciaku ciothe kora na ciagathiĩ mũhiki mwenda nawe nĩ safe agakũrĩa ũkahara takandararĩirwo ona ngwendete gũikĩria kamenjo gathane makaigua tũthakĩre kandararĩirwo na gũkũ bũrũri wa Congo ndiũ kana nĩkũ ĩranjia gũtũrekondera tukamithaka Saturday ĩranjia kuga huyu mwanamke mchunge wa Kenya wa Uganda anatembea akilala kwake usiku anakuwa kiumbe kingine au kile murie anakula watu amekula watu na weraria nikigithangikirĩtwo ati wa Zambia wa Kenya wa Zambia Tanzania mjichunge hiki nage kile bisha mtumio sio huyu mwanamke hatari atatembea akibisha kwako usikubali atakukula usiku anageuka kiumbe cha ajabu jirapwe tukogeuka akareyona kanua ni kufuru gathira ginyoko na sitahati sio ni kiumbe cha ajabu rĩu koraro meno metikire kumania na rĩu kwajia kweli correct back kwajia kwetikira aria me thirikari-ini let them talk about man aria me bunge let them talk about man atungatiri kanitha-ini let's talk about man activists let's talk about man tona mwana witu no activism yekirwo ri ona bunge ito na mama county ri ona Sabina na aria ngiri matiumire riu makiugiririe mundurume tondererie movement ona arumetha ici tuke registration ndakinya rume igana twajie twajie ona githigutire maendelea wanawake na ni kwabitia wanaume gikua was declared dead on arrival atu muthe nino hingiro nyumba nese ni ta huragwo na ndiguthitari kana heo dawa ngege no ngetigotingetuo umbeti we oro hingirwo tari no nande toire rari mati goko ati anga muinio okereirwo gokererwo ati ke anga ne yakaga muini arokererwo bio social media na atia korwa rari mutumia atumia magira rugamite nake proper no ruto no mudrume men don't talk we were men kowe mudrume mutiri mudrume ogirugama agwetetere arume ni kujoin kuhura na nikida kura ndakwahire rugano haha mwezumu akiraito aritie kaundo kauga ati it's like raping a woman who was already wearing muthenya uyungi the following day ndakwira office yake kwa hanago atumia nginya ni kurorire maugaga nginya kiuma nina kuga I apologize as a father as a son and the Holy Spirit agiye tukarewo akiuga ni apologize ra tumia the ati ne muthuri ucio riteiretu na nyina ni muiretu na mukanu mutumia koguo ni aherera atumia ni pressure yonire ugitwe nginya example ya meshuki mwajima meshuki ndio le mahegecerire na ngiro akiuga tu wengine wana dance hivi kurukaruka hapa na kule ni kama wathi wa mukamba muthenya uyu ungi meshuki wamenya ni muruthi mwajima meshuki simba mwenyewe aumeire na thutha gate yake aumeire na thutha ni atumia gate ya wabici yake akiuga ni ukumenya huvi ni ukumenya wathu ati watura turaikie maguru uguo na ndocio ti munene meritwo no solidarity yao no ko ni mundurume meritwo gutari ni tha ici numwo ni andu gutiri mundurume ongiaria ciakwa no ndwirirwo ni akatu anini gutiri arumene mehanireire makirigerwo ni hinya na ni tugathaka ka video ka ndume ingi nyonire handu cia mbogo imwe yawe kenda kuriyo ni muruthi na ni imano ndebiu ya honokio ni cingi riria rume magokira we start movement activism na twendane hindire mundu mi akamenya ndo ndicire mari marahutio biu ati ni gituki kia mucio ni okuite mbegu the sindikaria na nikio tindikagwo tondu Biblia ugaga atiriri Ngai erire shaitani ndekira uthu hindi ya bara mugundo Edeni Ngai ekira shaitani ya thini wa nyoka we
ndagwikira uthuna mbego ya mutumia na ya mutumia ni uriciaraga naruo na ya mundurume uguthithina nginya ugacoka tiri-ini tondu kwaumire o mundu akirumo giake we mundurume uthithine nginya ugacoka tiri-ini na mutumia uriciaraga naruo na we shaitani ndekira uthu gatagate gaku na mutumia koguo shaitani ire koje tina mutumia na mbego ya mutumia the Bible English Bible says quite well that the seed of a woman I put an enmity between you and the seed of a woman yeah so ngoma ni iguire tho yakwa ni seed of a woman koguo turaga teng'enanagira mutumia na nikio kanitha gwitu priesthood mutumia enanda ni tumahoyagira we anoint them aria makiri guthi guciara tondu tuhe bara ya no kuo kiheo mwana tondu there is a war between the enemy and the seed of a woman koguo ni seed ekuogo no ni mundurume koguo handu hatweterera seed igoka tugianage na seed ri tutiginine seed karia handu hatweterera mbego imerera tutangaga ri tutinine muhandi kihumo kiayo koguo tutire na mbegu ringi koguo tugithimia keki 15 let me tell you seed cia rume ni kuguruire guragwo kana tuhaya rume oh my god we be looking kwa hivyo matuko twathi uguo na rate ino metuko inge 25 purchasing them ukonekaga mundurume wi handite wi muoyo wa miaka 40 mundurume ati ndakuite na 40 years media yothe gatengera hau na kuhonjwo how old are you you mean you are 40 press yothe gete ndakira ni bishop mutheha aranyandikira atoro nyondoro na tiru iria ndigari ciothe nĩ cia tiru ukiuma tell number gũtirĩ nyondoro kũhoreria mũndũ ũrĩa mũtarĩ na tiru gũtirĩ mũthuri my brother wĩtagwo SK kũrĩa SK ũyũ witũ okay akoragwo rĩrĩ harĩa mĩharatĩ handũ he gwĩtwo hamaithwana SK kona mbaya aranjĩra tabarĩra nĩ njega mũno na ũgeithie madam ndakũgeithia mũno beti cifo wa gũkũ akanjĩra atĩrĩrĩ that's powerful insight James akauga na nĩ ndamenyithia nyina wa Angel ati we nĩ mũgongoni na nĩ amenyithia nyina wa Angel nyina wa Angel mutumia ke nĩ amumenyithia ati ũcoka gũceca nake nĩ mũgongoni Salomo wacigona thengio amumenyithia simu na nĩ simu nĩ aruta onyo gwake ati ũmenye ndĩ mũgongoni ucicece na nĩ amenyithia ũhoro Njeri wa Uji akauga ati hau ati arakenio ndore ũrĩa ndongire cabaci no Njeri akoragwo mbere tondũ rĩrĩ nĩ acugurikagĩra mũndũrũme mũno auga amandacu no nĩ ngĩona mandacu mau no acugurike macoke mage gwa gũtwarwo tondu kuria muci kwina mawatho mangi maige kwina mikana ingi mikire ni mutumia wakorwo nduri una gutiri una ni arume ingi muno hingira maundu ni ndona mwalimu teacher Naomi ona akerauga kibindi ni moto sana Petico chairman wa kanitha wa priesthood akauga rume kwina mbugeithia beti na acio ni na Miruge edition the show is interesting and great I'm Miruge edition thank you Dr. Kamawara net thank you keep up the favorite aratwita the favorite wow now ngokwiraga atiriri eno nduguga no ari ndume matumaga mundu atheke muno gukoraga arume aingire andume aingi ona hetwo ni Njeri wa Uji mandacu no age gwa gutwara tunaiwa andu ni maretigira child support ni maretigira kwanikwo Facebook ni maretigira murimu na mucie na kini maretigira child support icio na mucie mama ni arugamia misada arume aingi as we talk tigani haria mataragia na ne nguthia guthie no nguthie ri mahingeirwo iwanja cia ndege usalama ushirika wa kimabarozi na any kind of support koguo utiro teithio ngiuka kana umi na gutire kundu mangithie IMF bank ni harega na dona no gutire kuheo donations gutire ushirika wa kimabarozi koguo gutire gukomania na hakuna kutua wala kupaa kiwanja ni kihinge gutire ngiuka gutire teithio no mangiamukira gutire nginya mama na mutham bedroom kana rio ri muichore ndino horo rio rume ingi ni urute wira utuko muthenya wihurithani na kifoire ngi ni kware kwa ukinjira ihiga na utuko wihurithanie ningi guthaitha mama nari agaruruke nari mukinye Jerusalem uthinike muthenya no thinike utuko wihure kifoi muthenya na hwaini uturiria muhinde marube wetoka hapa taka nini na hwaini uguthuna kigokora era haha kagutia mundu metari hari ori ni arumeni hakiri arumetiga akaguro garukiro mundu tetari na mangungu agina na kudugi neka na watita yani uthaithane muthenya kirego ni muhende amuka wa hapa na iko akiri pana fikiri na hwaini uthaithane ringi yani hatire ya kugia thayo turie maru muthenya no turie maru ndandikiro message ha ni mutumia ucio ngukurite ta kwa Lizi wa Jeremani anyandikira andu mira kanya muhaha gatana ngenia ugate Lizi
atuma ka video kanyamu gaka ona gwendo thome ariwe aruga atiriri nikimwone mbica yake mwana kina stress nenda kirathina kenyitĩtie ũguo gĩcirĩtie ikauga maisha ya mwanaume ni kutafuta kila kitu utafute mke pesa amani usingizi na bado utafute ufalme wa mbinguni tutaingia mbinguni tumechoka sana imagine wewe Naleko wasiro wote kwa kabisa kaka. Kimwana kingu. Lakini kwa zoom in. Wasiro taidi kwa kabisa kaka. Kimwana kukina stress. Unataka ngatia? Mwanaume ni kutafuta, utafute pesa, utafute usingizi, utafute ufalme wa mbinguni. Utaingia mbinguni kama tumechoka. Ai. Ana wakuria kwa. Sokera kika kabisa kaka. Rizi dana jika wega. Ai dana jika. Lakini mwana kukihana tarika kaka kamega muno ona kana gishohi muno ni kana gishohi ati maisha ya mwanamume ni kutafuta kila kitu utafute mke utafute pesa utafute amani utafute usingizi na bado utafute ufalme wa mbinguni tutafika mbinguni kama tumechoka sana by the way imagine very sad makosa Gorita bro dumerishika na nenda tugie horo ndona matha maitu matengerete muno hena mundu Angure Wito wa Githima television she's a great marketer arauga show iko top mama salimia Bishop asante sana lovely YouTube by the way ginaka by the way mwisho thank you Angure Jerry wa Oshoro arauga the show is very informative Mrs. Sir James uyo shabiki vitu watabarire muno na Sir James dimenyaga niki kwanya na kuanga wapi haja wetu andikia hata wane kayagurire gwenyu ndo message ile atumeto hende don't try this at home legirie ati muriaga Bettina Sheila she to be ate Sheila Sheila she to me because ndio tete Wanjiru sasa Wanjiru si shi ndio ngene gose jiru ne Sheila Wanjiru Wangari sasa ni Sheila shi kare kana jekwa barana kene tiri orosi muno atwa Sheila shi kare arauga so ni yagira eyo na ndaiguira Sheila to be the muno ni meyo mi arume Kaburudi kau pasta kahonoki aruga murage twaka view thank you Kaburudi Chris Wainaina wa Ayala Homes East Africa murata wako muno nikugeithia sana asante na George Timax uyo ni akwendagiria maguru ma matakaya arauga geithia JJ umwire aragia ukaigua tawikaraga thĩ ng'eni ati waragia mundu akaigua taikaraga thĩ ng'eni mwaneki coordinator ni akugeithia your secretary mweni arauga Betty Nicotine sana ngeithĩria my boss muno asante dama God bless you arauga lovely and the show is awesome Emita Boyne Apostle Mary Gatemi arauga Emita Boyne na ni akendaga muno niwe Paul Movia MC aruga shone yagira muno na ngeithĩria muthikavu Pastor Sami Fuku aruga ngeithĩria mukaru muthikavu thank you thank you very much utia mwena waku nawe ndiona mundu gitumwa Gwado akauga ni umuthi ni ndamaka muno my bishop ngai wa mundu mema uka na ngacoka ngona mundu gutujwa kwa banana na gututhekerera ekauga mwanaume woi mutafika mmechoka sana hiyo biguni MC Mbosho kwa bishop ni David Mbosho show iko juu sana there was a boy child president what akugegetheka muno murata wa kwa bishop JJ no wali horo wama fiu ndugatara thimo imuno kauga there was a boy child president Mr Njoka alienda wapi bishop tukamtafute ari president wa maendeleo ya wanaume nitugukiria nitukwarahuka Janet from Holland akauga hi my bishop live in YouTube I was sent
Okay, I'll sort you later. Thank you very much. Okay. Like that. Mascot kauga River Between yandikitwo ni Gogo wa Thiongo aratuthikiria Vancouver. Vancouver. River Between chini wa Chembe. Thank you Kamili. Robert Pastor wa kuria Nyeri, God bless you. Na ngakiona nginya ndoka kanitha online Esther wa Dallas ndiramenya muthini kikira muthekie tondu no gutheka aratheka na ngona mundu gutwo Triza wa Boy akauga ati ndacenjia ni uri kunyoni haria ngagura nguo nona kuri andu makenagira mundu agithukana wetu Sheila ati ndatuika Sheila wa ngari ati ni ngagiri haria ngagura nguo na nginya wenda korogo na nguo njega we mwene wa Edu nduona kana ni nguo igiri wa Edu nguo cigana emwe na tena suka ona gifura house kingikeina mu tena ni ugathi kunyoni kugura nguo Genevieve Kogana tuned it is unfortunate for so Africans are copying the whites. Boy child didari mwene. Shetago Genevieve ni murata wakwa. Francis nakeuga woi ngai witoro tuigwira tha. Ne dona adu igimuno muno memita ini aigimuno dad which documentary is that kindly ne gugushira documentary ya what will happen after we disappear. Ne nyamu thondeketwo ni mundu but with a lot of research and wisdom. Na mundu ucio gucia mu scientist. Nigetha wone how things will be or could be without a man. Koro gutiri mudrume. Most things message show igine tugucitabura tukihoya. Most things kana maundu maingi matigire kuo. Let me say this. Kuma demi na mathathi. Muci wari wa mudrume. Utonga wari wa mudrume. Mutumia ari muramati. Haria haki gicaneire shaitani yacenjania maundu. Arume makire muno gukipa tumia. Gutiri mutumia ungenda kuruta wira. Naturally gutiri mutumia ungenda kuruta wira. Ona we uraruta ni tondu hihi nduri na muguteithia kana muguteithia ndarakinyira gukinya kira giothe ungienda atumia wothe ngenda guikara muciĩ ererere ciana ciake atene na meidi aramate muciĩ aramate arorage ng'ombe ciake kahe mahuti agakamirwo agakama mutumia ngenda gugatheria nja kahura nguo mutumia wothe ndangenda ati aumire muciĩ na nduma na acoka na nduma uyu wari mubango wa shaitani atumia gukorwo wira ucio tiguo kwari mutumia ni muramati no rugutingi hotekeka tondu system ni yagiria murume guo aiganie ciake na cia ciana system iri hare ho thini wa the world order ni yagiria riu no nginya tumagara ithueri ngetha turere tondu wanje hokende wiki ni ngukua no tuthire ithueri ni nguremo mundu mene kuremo ungi arume ni magikuite na bana nenda gutarira kuria mari me barabara me gamuini ngimakomete marere ngime thibitari na bana na ejera aria ngime gazing aria ngime ndarume aria ngime kiurira responsibility aria ngine ona ni give up in life na ni yuraga na aria ngime mbirira ini so at the end of the day mutumia kahana ta mundu wa clear space tondu njigwa gukirwo ati how do you call it? Nature abhors vacuum ndetikagira gukorwo ni ami ndakomaritaga vacuum na nekegwira kaundu kumwe ni uramenya ora bomu eurutaga wira acadarithia bomu ikaga uguo ingikorwo haha ri iyo beto ya ndo itaru guku gutire empty ino space iyo ire riera guku ni full of air na ne thick nikyo ginya ndege rumagara hinya muno igituga riera riri ono ngiuga ni gutengera kana wenda kumenya hinya wa riera twarithia muthikiri ni kuigua gravity force ire ra resist guku ni thick muno riu bomu ya ikio ri etindikaga riera riri guku ika make sure guku ni kwa vacuum kindu kiruta kiu irigicoka kweheria vacuum ire ari kindu githe kia round ino no gikugwa that's what happens no vacuum tu igataga githingithia no guo gikaga taro ire igwete gutire githingithia kiruta kia mai-ini tondu thi atukaga mai makaingira maingira ri gacokana mai mau mehu ikaringa tani ukaringa mai uguo haho nawe na iguru makaruga riu kaigua tukirwa ati he mai maumite na North America na magakinya Mombasa Thursday andu mehere maria-ini no handu hageire mwatuka hagucoka ukihingana riu gutiri kindu kiruta riria maisha mahana u ati ni haga vacuum ya kindu gitagwo male kana boy child kire tugwika ri ni tukiga kindu gitagwo generational gap hekugena gap ya generation na arume ni gwenda kumera ni memenyerere kuingira ikundi tare jitikiru kugwa ni kwagia na kuragwo ni borithi ni muoho wa ingi ni muoragwo ingi thuri tutu ni tukurugirira haria mangiaciarire tu hamwe guciarira riu ri ngwereka undu niguo ni turi ruga December mo gutari irua na turuge igire ona ithatu tari ithu tukigimara ri turugimaraga December tugeterera rikari turirue nigetha twitwanake
tondu tukoro twitwo o mumo ya tondu turi muruano turi mumo ithui kinya turi ruirirwo nigetha ritwa mwana kere hinge riu gugukorwo gutiritwo igwe December ni gutirarirwa ere gutirarirwa December ta 4 kana 5 to gutiri hi cia kurua niki ahadia mbego gutiri no atumia theri guku koguo na recipiency muno area bata tondu nyira muri ajia kuhang'ana niguo mwagene yeah absolutely kakoro ti ugo mutigwe koguo matuka ma dildo I told you go to America no do waru mekurira atumia no do child support ara matare thini wa gayism magithondekera Samantha na watumia makithinduka cia dildo ihana uraini after raini nda duka cia mira Konaga na matire thoni wona maingiro kana ni kino kono mundu akigeria uguo na karora na kuga testirwo na no kona kirora rethi ate rira ya idoring ya no idone go Jimmy James ko rakuete na pik na rori niki gwathie na ndi guthomithia horo wayo menye ni demonic ngai na thuire nyamu iyo ndiru ndo icio ni uri njuria tutwarike maundu ma gubundithia horo wacio they always made to replace men atumia arume jeshi yathie bara ya Roma yatiga atumia ao matari na thuri nio mathondekire na dildo ya mbere mathondekire na ruwa rugikiro mai mahiu irugamirire arume riria matari kuo so dildo is a replacement of a man. If you whenever you see dildo in our shops that tells you there's no men in our vicinity. That's why we have dildos in our shops because there's no men. Na tokuruga teja aitoka even in Kenya they're there. Yes. Nikita kuna mwana dildo dukaini. Umenye there's no man. Somewhere a man is missing. That's why I'm seeing dildo. Absolutely. Nikimudrume ukakurugamiriro. Okay, na arugamiriro ne mufira. Samantha cio kidageria koditi na piki. Tondu agikora ni kurimetwo ni mutumia ri. Ni muroteki ukuhota. Mutumia ara ne muroteki. Hote muroteki. Samantha cio ona muroteki nduhota. Kogo beya moko kabisa. Thank you so much. Beya Samantha erago. Thank you so much. Goda kore kina kuga atiriri. Shugo my final remarks. Like ithatu. Arumene mamenye me tho nyingi muno. Mundume hana nyama. Nyama itho nyingi muno. Igagwo bushire ina manite icuritio hanga-ini ndiri gitio. By the way. Korora nyama ona mburi iroragio guo nyama yayo gucuritio. Ikanogai. Hagoka mundu akauga ndiniria haria. Nyama iyo geciria isi. Ndahonoka ne kohoya kana gitio gecira ndemwega ne gakua na ngari. Kana muhuko. Igecira isi no ndiri yathie kurio. Atiri moko ini isi. Na ngihitia yake gukinya mucie gwe. Ire ni ndahonoka ndiguthie na muthuri ucio irio ni ngui. Hagiaga guka ngui. Ona muciere yaruguo ri igeciri aruto ndarugo day safe muno. Day safe. Pado. Kana ifiri day safe. Ikario. Ndari. Igeciri safe. Ndakinya kuria nguthie. No iritindiko. Iritindiko. Nenge kwa bara igwethi ino ngui. Yaga kurio ni ngui hage ginya nyamu hau ikomete hau me muthwa na thi. Yani ndiri safe ginya kika kurio ni kindu kingi. Hau haga kuma na thi yo nyene ithondeke igunyu. Irie. Oguo niguo mundume hana. Irie yo na igunyu cia. Oh my God. Oguo niguo mundume hana. Mundume na mbia no ikwire nta igunyu. Igunyu ciumia hikima mumbirire. Muna nejira ka mundume na mbia ahana ta mundu nywete njohi. Don't drink and drive. Don't have money and have a woman. This is ni njuru. You drink drive ni ukukua. You have money and a woman you ukukua no athira. Ogire ici na itihotana. Ititwaranaga. Kogo mundume is a endangered species. We umuthi we beti taru mami agiuma mucie oke guku safe. Agithi kwa my sister safe. Agithi kwa reto shosho safe. No baba koni ndi gutiri kundu gikoro safe tondu ginya baba wanyu ndangikira kwa kuthiko ithatu. Ihoro koje kumuna muthuri ni aranegena. Baba ngwicire gitiriro coke na gicagi ngutithagirie kuoi. Ithe waya riu wona ginya ndahota guka wi guku. Ona riu nyajitie kunywa ndaranyua gatondu ndanyua nigetha tukirirwa koro wakoma. Baba ni ndecire gicoke na muci. Can you imagine? No mamu wanyu thiete ginya ruraya ru ni hunjitie muno. Igwe mundu kwira bishop manyita go. Bishop ndatiga faringi yako tondu kuhota kuro githomo-ini giaku mamie guku ukona ungi mamie guku ndire ndaigua na monjirite baba guku acha mathe athuri matithiana ndege aguka baba matiumbukaga na ndege matigagwo kangema kana airport na mukwanjo guo mukagethie hatethi graduation ya mwana wa mwari uria twito na gathuri kanyitite mukwanjo uguo airport uguo tendege uguo ni athie ucio na kana kamone kamunyitite kuguru guka na kiugaga coguo ndathi ucio kana ukojini
ni ocio choguo amboka kai ko kamera na ni akoya mukwanjo ni wega ndarabigiro Ethiopia Ethiopia ni wega tukiinukei akinya ni ajia kurarira mutumia ucio akinya kuria kandi kwa wira ni mwari wa kobebe seat kahura mwakana gathuri karuturaga kiugo aikagire ng'ombe mahuti aragia na ng'ombe nguno ni ukore atungi akoya gaikire ni ukore atungi we ndene mwana thiro ri nacoka kaingira nyumba mukamuria ndamwaragiria gathuri kau gakahuta kaumira kambe kuria mutwe na thubu agathinika na agakua makautuma mbia cia Skype kana thimu mathiko mathi live riu ni kurahuthire ni thimu ici live software ya live yo kabere ni Skype nyirekagwo riu mukagwo eguguthikana na live mathiko maku we live na muonanire ya muicho gutiga airport live on Facebook ngarigwa kaima baba wanyu ndangiganira ndege no thamigia ciana cia kwa ciothe gacoka ithina nyina kweri imagine asha mayao ingitiga kirumi kiigana hindi gukire kirumi kiiga gitiga gwatea baithe na gukuri gatiga kirumi ndagitiga hau na ingigura nyingi ona ingigura nyingi irumi icio ngitigaga ta imagine ati mathiko makwa ciana ciakwa itigoka na mutumia wake wakwa mathike na online tukinya tiri gikyo makaigiro wona ni uri mathiko wona nginya thimu iraigwo guo he mundu wiruraya muka kana mwari uronio hawana shughuli na wewe hawana shughuli uhoro waku no wathirire nina nigwetikira tuhoe ntocoka Ngai etuteithia Saturday nitukawa wind-up uhoro ucio na twa wind-up ri nitugakorwo tugikiraga mundu metiga guthiagirwo kanitha ni mutumia ati nginya mathiko maku ni makanitha wa mutumia tondu tukoretwo kundu kwingi twambaka kuruta utheri wa ngwataniro mundu turathika tu kanitha witu tukite ni tondu wa mwari wa ithe witu nginya kanitha nduri tika pono githie ono githie kwa ngomi ukoragwo ni kuo koragwo kana kwa we okorwo ni uri kiundu tukingi handu unyitanire na we na ka social capital handu ni kiundu kiu ni tukwariria rume na ni nguhoya a Kenya metikire tukire tutungane tuthondeke undu activism undu gutuma nginya thirikari ono undu ngikofio ni mabururi mangi ati ni tukugitira mugongoni na inyu atumia to ni inyu tuhikagia ni inyu mutuciaragira na inyu mwatuciarire tiai athuri tiga gucokanirira tiga kunyarara murume guo don't argue with your man itikira kigongona kiu giathane heana space yo tondu ni kunyiha tunyihaga ona gwita taru igotini gwita mutumia ucio kana kairi tugaikare haria iwaona urecira tigairi tungihura matake ngitio taru urecire kuga boy iria cio hagona na icia micinga ke mundu makigana na kiroho ne kairi tutawere ndangigukobobani au no tondu ni jaji mago iwaona Yesu aona ni gwitikira tutikagira tondu mandiko maugite aria guteo mateo agwikirwo mekirwo na gwitigirwo metigirwo makiria that's the Bible koguo nikyo tari muthigari ungirigita kundu kamina ni muiritu agitha kwa nini wana gebia ibo ingerigwa ene kege no tondu ni muthigari neno ni thirikari na ni kira uni gitu na ni ndahitukirie gatiba na ni nditikirire gwathwo ni ndinyihie ndimure madam I'm sorry but I can explain okay ni nini mbaya kijawa basi enda lakini chunga ufike omba tu ufike ukiwa salama kufika salama ndio ya maana si kukimbia hivyo hauta solve anything na unasaba madam nikigeta madeni yogo na nikairitu atatulia tu gitu yuko taka mweni takau none murehera haha kwengera here man nikutua tutuaga wita heshimu kugo nawe mutongu muno mwari wa ithe witu wina bia nyinge na rito inene na digiri tuitua ria kuhe muthuri guo giteo it's a matter of decision ati ntamheshimu maana amewezeshwa na Mungu kuwa mwanaume hau hangire tukari Saturday twetigigithira muthenya wothe utanathiri ni wageithio muno ni ngiriganirwo ni ngash baba Ngash baba akoragwo kuria UK ndirarigamirwo ni ritwa ria ku Nottingham yes na ni wageithio muno nake ni murata wako ndingimutiga etagwo Express Mugai murata wako muno incoming MP wa Oljororok augania kwenda gutungatira aikari a Njororoko adira ngugeithie muno na ucio ni cambiki witu akoragwo tuned every Saturday ndia tukarikia thank you muno Mugai Express na narugama na
muda angirugama kugure egukore mubungo wakwa tondu gwakwa ni njororoku ngai angimuteithia hituke na ni ndamwendithĩria wega. Asante sana. Riu ri ngai amurathime ni wega muthikiririe ni guikara na ithuĩ through ni wega ni gututhikiriria mathaa macio mothe inyuĩ Kenya inyuĩ kunene wega wa ngai uroikara nawe itikira guo ndakwira ni kwinyihia twinyihagiria majaji na borithi ti mbara tutangota kumahura ti mahiga twangimaikĩria ona arimũ tumenyihagiria na wena kiuga kinene ukamwita madamu muciĩ no guo ware motu kwe muthuri waku position umunyihirie tu o hau tu no sifu ni umuhete gitio headmaster ni umuhete gitio mshema ni wa monada si ari wanyu ni umuhete gitio ndamuthaitha ari ithe witu any man in your life akora ni boyfriend akora ni muthuri akora ni life partner kindly mundu cio ni mugongoni no akuhoere tule muoyo no akurume ohana mikari atume wage gukona muciaro ma moko maku kana mawira maku ona kana wikore ugikuo prematurely he mundu megitio ni mbego ya ngai na inyua rometikira ikwarahuka togo turamwarahura tugutindikana inyui tutigire masomo kamarima otigare makwite ciage me muoyo we have hope and I'm sure tukuhonokia the generational gap ewe tucuthireirio guo keito hoe ithe witu we mwagara we mutheru ndagucokeria ngatho ni ndagutuhe gukino tauku na wahuthira turire miru itu like a penny in the hands of a lady lighter nigetha twari uhoro waku na twari uhoro wega waku kio waku kiuga gutiru ngikania umenyi wothe gutiru ngikania kumenya guthi na ciugo ciothe it is line upon line word upon word precept upon precept ciugo icio cionganirio kanini haha kanini haria uhoro waku gakinyanira niguo tweka ithe witu tuya line upon line word upon word precept upon precept little here little there twaria wega waku na twakinyiria ndu horo ucio turathime ngai twina beti ona ria ngituma no kuru yothe ya githima iria atuma horo uyu kinyiria andu aku na wale meguthikagiriria marathime o bururi uria mundu ari o gicagikira mundu ari ori twarire ari o haria ari akiruta wira ndeke gikeno kiu akena ni kuigua kiriukie ngoro yake arume aria mathikiriria uromahe thayo uromahe gwitikira kwarahuka na metikire kwanjia kwaria na metikire kwanjia kunyitana nigetha riri ngai bara yoka makahotana tuiguire tha ithuĩ mbegu cia arume aria nini na aria akuru tonoki kuri mauru na nigetha position ira waheire arume nigetha makinyanagirie wendi waku na matume the hane uri hano muthi ithondeketwo ni mundu rume akamekira indo we otekerire no wamuhotithirie guthi na mbere haria wakinyirie creation honokia mundu rume kuri mauru honokia mundu rume kuri mauru to hutia tongorire maratwatha thiini wa thi kugia na system ngi accommodate a man na nigetha turo wao agirire na nigetha creation yaku ndigathire na nigetha date ndikanakue na nigetha ngawitu goca kwari we no kumagio ni andu othe rathima aria mari wiro tukwa muthi mamenyerere kuri indo iria mararuta wira nacio kinyeria aria me thabari-ini itha cia rugendo o haria mundu ari ndege-ini mai-ini iria-ini ona barabara kinyeria andu acio tha cia rugendo na wale mari toro mahe toro hana ta wakana na nigetha twara hukaru cio tukaguthathaie kigongona-ini ritwa ria kuri rogocwo ngai ithe na muriu ona roho mutheru amen amen amen, amen.